maundu mau mothe tukorwo tukingetia uria kiumia giki gitarie uria uteti ukoretwo ukigariura na uririkane maya mothe marahanika riri twerekereire gukorwo tukinikiriria mwaka wa 2025 nitugukorwo tukirora maundu maria mothe makoretwo magithie na mbere maria mothe marathie na mbere uhoro wigie mu Kenya uhoro wigie garama ya muturire haria imukinyetie mau mothe no ukorwo kiaraniria hamwe na ithui kugerera ndumiriri nguhi mwena wa Facebook Kameme TV Kenya, mwena wa X @KamemeTV Kenya. Na beyo urona igishera hau ri no ukorwo kinyandikira ndumiriri unjire we mwena uriku maundu matari atia thirikari iragutwarithia na mbere na njira iriku motungata matiganite ri matari atia motungata ma share ni mararuta wira thibitari-ini iria igukuhiriirie muno makiria tukirongoreria county cia Mount Kenya no ukorwo kiaraniria hamwe na ithui oguo ndakorwo ngikwira mwena wa Facebook Kameme TV Kenya, mwena wa X @KamemeTV Kenya no ukorwo ukinjira we mwena uriku ndirona mundu gwitwo Njogu wa Wachira esheba muno makiria gutigirira ni akorwo akindeithiriria gukorwo tukimuramura magatheti kana gutaukwo maria matamburukitio thiini wa gatheti citu tugukorwo tukimurika gatheti ya PD, gatheti ya Standard na gatheti ya Nation turore ni mariko mekirirwo urito muno makiria na tugithiaga na mbere no tugukorwo na ndereti mwanya ririkana kwa ihinda riri ciana cie micii ciana thaici cirungu rwa aciari koguo ni tugukorwo tukimurika maundu matiganite megimainie na njira cia kuramata na cia kurora ciana citu riri cire micii ni maundu mariku we wita muciari ifati gukorwo githingata turamenya kwina maundu maingi muno mokite ni undu wa social media thiku ici kwina ciana nini nginya cina thimo we wita muciari ri itemi ria kuniririku na ona muno makiria ri ne activities iriko ungikuruhania mwana waku nacio niguo gutigirira ati ona gicoka thukuru mweri wa Januari mwaka ukite ndegukorwo atete mwerekera oro hanini ningi no tugukorwo na ndereti irahutia mbeũ njĩthĩ ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ ũkoretwo ũkiona ateti aingĩ kana ciama nyingĩ nĩ irageria ũrĩa wothe ciahota gutigirira ati ni ciakuruhania mbeũ njĩthĩ mĩario-inĩ yao no ti ũndũ mũgeni nĩ tuonete mĩaka ya hau gabere campaign-inĩ kana campaign-inĩ tukona ateti magikuruhania mbeũ njĩthĩ mĩario-inĩ yao no hoka nĩ ciĩko hoka ni kumakuruhania hoka ni mawira hoka ni maundu matiganite tukona no marathie na mbere gutigwa na thutha koguo itemi ria mbeũ njĩthĩ utongore-inĩ ri ni ririku mau mothe ni thiini wa tabarĩra ya arahuka rikiratha no mbere ya tuingirite na mundu gwitwo Njogu wa Wachira eke tukorwo tukitwara tabarĩra ino mbere ya mwathani nigetha maundu mothe mathie na njira iria yagiriire reke itoe. Mwathani Ngai Baba ni twoka mbere yaku rucini rwa umuthi tugikugoca na tugigucokeria ngatho ni undu wa gutwara hora turi thayo rucini rwa umuthi ningi mangiendire kuona muthenya wa umuthi no matinahota ni undu wa itumi tiganite angi ni ndwari na amwe ni undu wa maundu mangi koguo ni thengio muno Ngai Baba ni gutwara hora turi thayo ndahoya aria othe maratereba tabarĩra ino crew yothe matongoretio ni mundu gwitwo Chamo mundu ugwitwo Ben mundu gwitwo Joka mundu gwitwo Kajim na aria giothe maratereba tabarĩra ino korwo hamwe nao umatongorie ageni aria tugukorwo nao rucini rwa umuthi ndahoya ciugo iria megukorwo makirekereria mwathani Ngai Baba ikorwo ciri cia kuguna eroreri aitu ndahoera eroreri aitu magithiaga na mbere na mihango yao mawira mao umatongorie na umarathime maya mothe twahoya thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Amen. Ni undu wa horo cio ri reke tukorwo tukimurika uria riera ritarie thiini wa matauni matiganite micii tiganite oro hamwe na mabururi marigainie kana mabururi me kuraya tumenye uria riera ritarie wona twacokereria tugukorwo na Njogu wa Wachira nigetha tuteithiririe kumuramura magatheti.
Tuyete wega muno makiria guku gwa Kameme TV thini wa tafarira ya arahuka rikiratha nigetha tukorwo tukimenya uria maundu matarie thini wa icigo itiganite ndotoria gukumenyithitie hau gabere no ukorwo kinyandikira ndumiriri nguhi kana ukinjira uria maundu matarie haria hothe uri kuria mwena wa Facebook Kameme TV Kenya no ukorwo ukiaraniria hamwe nanie mwena wa X @Kameme TV Kenya na be urona igicera hau no ukorwo kinyandikira ndumiriri ujire uri mwena uriku na maundu matari atia tugithiaga na mbere wina kiuria giothe hihi kigimainie na nderetiria tugukorwo nacio rucini rwa umuthi thegio muno makiria kwa ihinda riri ni wega tukorwo tukirika thiini wa gatheti cito ndirona mundu gwitwo Njogua wa Cira haha ndaceragirwa gutigirira ni atuteithiriria gukorwo tukimenya ni mariko mekirirwo muno thiini wa gatheti cito. Good morning Njogu. Good morning Mobi. Uri okwa? Niĩ ndĩ okuwega. Yes. Ndakena nĩ gũgĩkora nawe ũrĩ mwega gũkũ kameme-inĩ gakuona. Yes. Kũrĩa kameme-inĩ gakũigua no tũramahe mohoro. Na tũgagĩthiĩ na mbere na gũkĩnyita itemi rĩa gũtigĩrĩra mũthikĩrĩria o ũndũ ũmwe na mwĩroreri wa both Kameme FM na Kameme TV nĩ makorwo magĩtaũkwo nĩ maũndũ kũringana na ũrĩa marathiĩ na naihenya o ta ũrĩa kwahoteka. Yes. Ĩni na ngagĩkena nĩ mwathani gũtũhe mweke wa gũkĩroka ũmũthĩ. Ĩni. All right, thegio muno makiria kiumia gĩaku kĩratari atĩa? Kiumia gĩakwa gĩkoretwo kĩrĩ kĩega mahinda marĩa maingĩ ngoretwo gũkũ newsroom ithuĩ tũtigĩkoragwo first floor. Yes. Nĩkuo ndĩgĩkoretwo mũno mahinda marĩa maingĩ na bado no ndĩgĩkoretwo ningĩ maũndũ-inĩ ma wonjoria rĩrĩa itarĩ mohoro-inĩ ngoragwo wabici kũndũ gwĩtwo Naivas Kamakis building thĩinĩ wa kambuni gwĩtwo Maisha Max Properties Limited kũrĩa twĩna project ĩtagwo Anchor Garden kũndũ gwĩtwo Mwalimu Farm na Mwalimu Farm is just next to Kamakis kũndũ kwega mũno kwa mũndũ angĩkorwo agĩaka na akoragwo agĩũka wĩra Nairobi. Thegi muno makiria Njogu mbere atũngirite thiini wa gatheti citũ ri hena maundu maigana ona marakorirwo magithii na mbere kiuteti ni muthenya wa ira mundu gwitwo mutongoria wa kiama kia Wiper Kalonzo Musyoka maragithiite kuria mwena wa Bondo aragicera kundu kwiri aracera kaburi-inĩ ka Raila kaburi ka Raila kare handu hegwitwo Kang'o ka Jaramogi kuu nĩ mũciĩ-inĩ wa Jaramogi Oginga Odinga kuria nĩkuo Raila Odinga arakĩhurũkirio na no aragicerire Opoda Farm kuria nĩguo mũciĩ wa Mheshimiwa Raila Odinga na arakĩamũkĩrwo na njĩra nene na arathiĩ na rũnene mũno rwa ng'ombe na Mobi kũringana na muonere wakwa ri korwo gĩthurano gĩakorwo gĩgĩkwo ũmũthĩ ri hihi na hihi no korio arĩa wega rĩa ia gũkorwo rĩkĩarĩra mũndũ gwĩtwo Kalonzo Musyoka ũngĩrora ũrĩa aramũkĩrirwo kũndũ kũu na makĩria speeches cia atongoria right from Mama Aida na atongoria ODM including Governor James Orengo hena kĩonereria kĩa atĩ kwĩna ũndũ maramũkua na ũritũ mũnene mũno na makamũtambũra ta mũrata wa Raila Odinga hihi nĩ ũndũ ũrĩa atwaranire nake rũgendo-inĩ rwake rwa kĩũteti tũtikariganĩrwo atĩ harĩ ithurano ithano iria Raila Odinga arũgamĩte ta president bũrũri wa Kenya ithatũ cia mũthia iria nĩcio anekire gũkuhĩrĩria mũno kũiyũkia gĩtĩ gĩa president harĩ icio ithatũ mũndũ gwĩtwo Kalonzo Musyoka akoretwo nake 2013 arĩ running mate wake koguo angĩatuĩkire mũnini wake korwo nĩ maingĩrire 2017 again arĩ running mate wake koguo angĩatuĩkire mũnini wake korwo nĩ maingĩrire na 2022 ona thengia gũkorwo ndamenyekaga wega kũheo gĩtĩ kĩrĩkũ na ũtuĩka gwatuĩka no aheo gĩtĩ gĩa prime cabinet secretary bado ona thengia gwĩkithio nginya interview harĩ kĩnyang'anyiro gĩa gũtuĩka running mate wa Raila Odinga no athire na mbere kũnyita Raila mbaru rĩu harĩ ũndũ harambia kuoneka arũmĩrĩri arĩa akinyi a kĩama kĩa ODM kana arũmĩrĩri a Raila Odinga amwao na atongoria marambia gũkorwo makĩhana nĩ ta marona mũndũ ũrĩa tũngiuga nja ya Luo Nyanza wanakua na Raila piũ harĩ igeria rĩake rĩa gũtuĩka president marambia kũhana nĩ ta mana project maretĩkia Kalonzo Musyoka nĩ akoretwo arĩ mũrata wa hakuhĩ na mũndũ arũgama na
igeria na matanya ma Raila Odinga na njĩra nene Yes. na makahana hihi ta mangĩigua mangĩgĩa na mweka wa kũmũcokeria ngatho rĩ hihi ta mangĩmũcokeria ngatho. Njogu mbere ya tũtarĩirie rĩu maũndũ mau mothe maraiga kandi ya Ruto ha tũkĩthingata mĩario ya Oburu Odinga atĩ matigwĩtĩkĩra gĩturwa kĩngĩ ũtigatu kĩa deputy president rĩ gĩthurano-inĩ gĩa 2027 rĩ wĩcirie ũhoro ũcio nĩgetha ũtũmenyithie kandi cia mũndũ ũgwĩtwo Ruto ciĩha kana egũcigarũra atĩa. Reke ngorwo ngĩmenyithia mwĩrori wa Kameme TV ũhoro wĩgiĩ Stahili, na angĩkorwo no wende thimũ yaku ĩkũheage iheo nĩ wega tũkorwo tũgĩgũcanũra ũrĩa ũngĩhota kwĩgĩra iheo nayo kuhitukira Ajishikie Rewards. Urabatara o ku download Stahili app wike survey nini uheo data marauga mo internet mo live na gutiri gweterera ndurarihio ona ndururu manyitanire na idea mwanya mwanya matuka athondeki a indo itiganite. Download Stahili app umuthi wikire special code Kameme FM o hau na ukorwo gitugwo na data bundles weka shopping uraheo cashback coupons o hau ni undu muhutho muno makiria ukorwo ugitugwo na iheo kuhitukira Stahili. Jogure, yes, kiuria kiu gukuritie ri ni turakorirwo tukiona mundu gwitwo Oburu Odinga akiuga ati interview imwe akiuga ati ndegwitikira undu ungi. Yes, matigwitikira undu ungi ta kiama kia ODM otiga tu giturwa giki deputy president. Ruto ri options ciake ni iriku na ni urona kwina amwe a ODM nao maronekana ta hihi mangiyukia mundu gwitwo Kalonzo mathafu make matari atia. Option imwe ya Mheshimiwa William Ruto hari kugeria gucoka ringi thiini wa githurano gia 2027 ni kuga nigetha ndagatharurukanie muno nage na andu aingi maraitira mata itacokia riake auge a maintain deputy president uria we nake ari running mate githurano-ini giukite. No ningi ni tuwi maita kuringana na ithurano uria ikoretwo igithie cia guku bururi-ini kuma makiria 2013 kuma twagĩa na gatiba ya 2010 iria yarehire ati deputy president kana running mate araingira ohithanĩtio na president na maraingira me ticket imwe thiini wa githurano. Riu ni urakora presidential candidate aingi ni maroraga uhoro wigie mathafu ma kura na kurora mundu uyu aradehera ki uyu ararehe ki thiini wa ithafu riakwa. Ni turaririkana hau mbere ya gatiba iyo ya 2010 we deputy president etagwo vice president ndari wa kwamurwo ni president thutha wa githurano. No riu maingiraga nake thiini wa ticket hindi ya githurano maingiraga nake hindi ya guthurwo koguo mathuragwo hamwe. Na riu nikio rona maita maingi presidential candidate ni mekagirira muno uhoro wa uria gwamura ekuheki kana ekundeithia ati hari ku galvanize kana hari ku get numbers niguo tukorwo tukioya uhotani. Koguo njira imwe president no uge nigetha ndagagĩe na uhoro wa gukirorwo muno iguru ni andu aingi makienda makiuga angikorwo ti uria wi nake basi ni ithuĩ ri no uge a maintain mundu gwitwo Professor Kindiki nao aria new entrance kana broko iria angĩenda kuu weru ri akorwo akigia na gicunjĩ kiria aramerira. No kũngĩkinya ati Luo Nyanza ni ekwenda gukorwo akinyitanira nao na makiria kiama kia ODM ni enda kunyitanira nakio ki insist uguo Dr. Oburu na riu turirikana Dr. Oburu riu to senator wa Siaya ni we riu mutongoria wa kiama kia ODM na koguo mugambo wake riu wina uritu ona makiria na no akorwo uria arauga niguo NEC kana National Executive Committee ya kiama niguo igakorwo ikihitukia. Hau ni ha fata president riu akavatara gukorwo kungikinya ati ni kugia na agreement na ODM akavatara kurora maundu maingi muno right first from hihi no wino hoti wa kwariria andu a Luo Nyanza etikirike hari kumera ati tuguthura William Ruto. Hihi no ugukorwo akioneka ati uria amera marayukia no rito na ningi no ukuoneka ni aretikirwo ni nyumba ya Raila Odinga. To nyumba ya Raila Odinga no ikenda gukorwo na uge munene kungigakinya ati kiama kia ODM ati nikio gigu produce running mate. Koguo hau ni hakona uhoro munene na ni tukoretwo tukiigua rimwe andu amwe makigweta uhoro wa governor wa Homa Bay Gladys Wanga. Tukaigua akigwetwo no nimwe ni ndirakira ngacuthiriria muthenya wa mathiko he undu president onekire ekirira emphasis
nionekire gwikirira urito munene minister wa Kigina Mbadi John Mbadi thengia ukorwo nginya Opiyo Wandayi ario thiini wa giikaro kiu nionekire ta kuri undu ahanire ta agathiriria John Mbadi na njira iho na nginya hamwe akirikia atiriri anatosha hatoshi tutingimenya kana hihi akienda kuga kana ni atoshete hari gitiini kia finance minister kana ni kuga hihi no mumwihokere undu ungi munene gukira uguo again ungirora mwaririo uria waririo ni John Mbadi haria ni ta kuri undu ageragia kwi position take mwaria mweru uri ukuhota gutetera maundu ma andu a Luo Nyanza ni ndamionire irio njira ya ku flex muscles hari kugeria kwiikia mbere undu ati agikorwo ni kiama kia ODM President William Ruto akenda kunyitanira nakio thiini wa githurano gia 2027 hihi ni ta John Mbadi ndeikia mbere undu no nyende ukoge consider no tutikariganirwo ati nyumba ya Raila Odinga na makiria Maida na ciana ciake ni makeririria gukorwo na uge munene wa ku influence president agikorwo akienda kuruta mundu akaruta running mate kuma Luo Nyanza. Okay. Haya mbere kiuria kia mwisho ni undu rakorirwo githina mbere ntukoretwo tukiona ta kwina makombe thiini wa United Opposition na tukona ta ciama imwe itaraiguana na muno makiria ni undu wa ringi nu rendererwo makiria gatagati ka Kalonzo na mundu gwitwo Matiang'i na ukerikana ati ona hena ngirimiti igwithanirio hau nyunjure-ini na mundu gwitwo Gachagua arendo na Gachagua of course nyarakiyumiririe na arauga hatiri undu tocio tingika uguo tondu ni kuheke thirikari anapa hen matuthuge na matume tuhitanie haria turi umuthi uyu no gukorwo na megariura mangita hakuhi meri kana matatu manene major shake up within opposition gwikambia kwiyara wega ati ni gwatuika riu kuna opposition ni yoneka inyitanire wega na kuna yerekeire kwamura mundu ng'ania ona tutigatanye ati ni tukuheo flag bearer narua flag bearer no nekire anytime kuma either the last quarter ya next year kuma na kuria mweri wa 10 guikuruka or early 2027 ungirora maita maria maingi ithurano iria ciothe ciikikite mwakiria kuma 2013 flag bearer amenyekaga meri menini muno towards election ona ingi mamenyekaga mwaka ucio wa githurano nirio murirukia wa federa wa ngwataniro iyo kana ngwataniro ciothe iria irarugame president amenyekaga tiga riu the incumbent amenyekaga meri menini muno koguo ni ndirona nie ni gukona megariura maingi muno na United Opposition ni igukorwo igitanyo guikara kana kuonekana igi project urumwe maitho-ini ma muingi nigetha muingi Kalonzo Musyoka and mundu gwitwo Fred Matiang'i ni harathi hakihanaga ta hareship in a way ati acio nio andu arumiriri muno mangiririria ati either of the two atuike no ne hagakorwo na ngucanio nene muno gwakinya ningi ni kuiguithaniria basi agikorwo ni umwe wao ri no gakorwo ari munini wao toto tikahuthie gutikage mundu ungihuthio na hanini influence iria ethiete kigainagwo ni mutongoria wa DCP Rigathi wa Gachagua influence iria arangiini ni gakorwo na uge mune angikorwo no agakorwo nayo tugikinya hindi ya kwamura running flag bearer and running mate ni gakorwo na bearing nene muno hari gukinyaniria ticket yo uri gakorwo ticket yo that is presidential candidate and running mate na ningi no tukiguitio nake ake insist ati ni arenda tigiti ucio na akauga atakorirwo ni akaiguithio gitumi gia gukorwo akinyita mundu ungi mbaru ri onake na agikorwo ni agakorwo akiona Kevin ni aranyitwo mbaru ni Mount Kenya ani arumiriri araingi akuma Mount Kenya ri ni akaigua ena mito ya kwenda onake no akorwo akiheo tigiti ucio koguo ni niĩ ndiratanya kuona megariura matiganite muno na Mumbi no gucoka gukorwo kiona gukigia na andu new entrants mekuoneka makiingira mwena wa opposition
ona amwe rĩngĩ megũkorwo makiuma mwena wa thirikari anytime from mid next year nĩ tũkuona nginya andũ amwe rĩngĩ thaa ici tũĩ nĩ a mwena wa thirikari makĩoneka magĩkuruhania na opposition no tũkuona amwe thaa ici rĩngĩ marĩ key cogs in the opposition ningĩ makĩingĩra mwena wa thirikari kana angĩ makĩhana ta maikara hau gatagatĩ-inĩ ta maĩ marĩ irũtũ-inĩ metereire harĩa ndagĩka ya mũico karũrigi-inĩ rĩ magathiĩ mwena ũrĩa makona ta wagĩa na ũritũ koguo mau no maũndũ tũgũkorwo tũkĩona magĩikara makĩgariũraga thĩinĩ wa United Opposition no nĩ njũĩ arũmĩrĩri arĩa aingĩ mũno mangĩrirĩria kuona President William Ruto agĩtuĩka one term nĩ marerirĩria kuona United Opposition ĩgĩikara na ũrũmwe ũrĩa wagĩrĩire. Haya, reke tũkorwo tũkĩmũrĩka ngathĩti ya PD Njogu ena maũndũ maigana ũna mekĩrĩirwo mũno makĩria no headline ĩrauga atĩrĩrĩ 5 challenges testing Ruto's presidency nĩ ta iremithia ithano iria iratuĩka mũhĩnga harĩ presidency kana ũtongoria wa President William Ruto nĩ maũndũ matambũrũkĩtio hau hena ũhoro wĩgiĩ mũrigo wa ũhoro wĩgiĩ magoti kũrĩ a Kenya na marakara ma a Kenya ũndũ ũcio ũngĩ ũtambũrũkĩtio nĩ ũhoro wĩgiĩ gĩthagathago kĩgimainie na motungata ma ũrigiti ririkana kuma rĩrĩa NHIF yathamirio na igĩtuĩka SHIF nĩ gũkoretwo na confusion nene mũno makĩria hena ũhoro wĩgiĩ Gachagua and the Mount Kenya factor ririkana kwa ihinda rĩrĩ kĩrĩma gĩtironekana ta kĩrĩ mwena wa President Ruto na mũndũ ũgwĩtwo Gachagua nĩ ũmwe wa arĩa manyitĩte itemi inene mũno makĩria gũtigĩrĩra nĩ meka ũrĩa wothe kwahotekeka gũtigĩrĩra atĩ kĩrĩma gĩtinacoka kũrĩ President William Ruto hena ũhoro wĩgiĩ gĩthomo ũhoro wĩgiĩ mogarũrũku marĩa makoretwo makĩonekana ũhoro wĩgiĩ wagi wa capitation ũhoro wĩgiĩ kwambatĩrio kwa marĩhi ma thukuru cia university na maũndũ matiganĩte hena ũhoro wĩgiĩ gũkorwo gũkĩonekana atĩ atongoria maraikara mĩtũrĩre ya igũrũ mũno makĩria gũkorwo magĩthiĩ thabarĩ maũndũ mau mothe makonekana atĩ matiracaĩrĩra mũkenya na njĩra o yothe mũgarũ na ũrĩa makoretwo makiuga rĩrĩa maingĩraga wathani-inĩ. Njogu maya nĩ maũndũ matambũrũkĩtio mũno makĩria karatathi-inĩ ga kana na ndiramenya gatagatĩ-inĩ ka maya mothe rĩ of course hatirĩ ũndũ tũngĩ dismiss ona hanini kũringana nawe nĩ ũndũ ũrĩkũ ũkoretwo ũrĩ kĩremithia kĩnene mũno makĩria gatagatĩ-inĩ ka maya mothe. Maũndũ macio magwetwo maũndũ matano maingĩ mamo mahana ma president kwĩreherera nĩ moritũ marĩa magwetwo marĩa mangĩkorwo makĩmũritũhĩra tũkĩerekera harĩ igeria rĩake rĩa gwetha gũthurwo rĩngĩ. Maũndũ macio magwetwo maingĩ mahana ma president kwĩreherera tondũ nĩ kwagwetwo ũhoro wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ tũkũririkana hĩndĩ ya campaign President William Ruto agĩka campaign ũhoro wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ nĩ agwetaga mũno atĩ nĩ gũkagĩa na mogarũrũku magacũngĩrĩria motungata ma ũgima wa mwĩrĩ makorwo makĩgacĩra makĩria na ũhoro wĩgiĩ NHIF hĩndĩ ĩyo ndaugaga atĩ nĩ akamĩtua SHA augaga ũhoro wa NHIF nĩ kagacĩrithio makĩria na ĩkorwo ĩgĩtungata andũ na njĩra njega makĩria thutha-inĩ nĩ gwakĩgĩire akĩingĩra nĩ kwagĩire mawatho marĩa mana megiĩ ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ marĩa macũngĩrĩirie kũmbwo gwa rũhonge rwa SHA. Nĩ tũiguĩte maita maingĩ mũno makĩria president na anene a thirikari makĩaria mũno ũhoro wĩgiĩ statistics na statistics mũno nĩ kwaria na kwĩraha ũhoro wĩgiĩ nĩ andũ aigana maingĩrĩte thĩinĩ wa mũbango wa SHA no ũhoro ũrĩa mũnene mũno ũkoretwo kũrĩ Kenya na mũrĩhi wa igoti ũrĩa ũngĩenda gũkorwo kana wothe ũkĩenda motungata ma ũgima wa mwĩrĩ nĩ kandi ĩyo nĩ ĩrandeithia ũrĩa kwagĩrĩire kandi ĩyo yetu ya SHA from NHIF ĩrĩa ndamenyerete nĩ ĩrandeithia ũrĩa kwagĩrĩire hau nĩho haragĩra nganja na mathĩna tondũ nĩ ũrakora maita maingĩ nĩ ũndũ wa nginya thirikari kwaga kũrĩha promptly kana kwaga kũnengereria mathibitarĩ mbeca ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire andũ nĩ maradinayo kana nĩ maraimwo services motungata ũrĩa magĩrĩire ũgakora nĩ ũgũthiĩ thibitarĩ ĩroneka we ĩkĩoneka nĩ ya gĩkĩro kĩega no motungata marĩa waheo nĩ macũngĩrĩirie ningĩ ũkĩinũka ũhĩtũkĩre thibitarĩ-inĩ ya private nĩgetha ũkĩrĩkĩrĩrie kũrigitwo no nĩ tondũ arĩa
arĩa mekũrĩa ti atĩ matingĩendire gũkũrigita ũrĩa kwagĩrĩire no nĩ magĩte funding tondũ thirikari nĩ ĩrekururia kaingĩ kũnenganĩrĩria mbeca cia SHA kana gĩcunjĩ kĩrĩa thibitarĩ nĩ ĩrabatara kũnengerwo thutha wa gũkorwo ĩrigitanĩte nĩgetha ĩhote gũthiĩ na mbere na operation ciayo. Tũkĩririkana wega atĩ andũ arĩa othe mena mũcara nĩ maracerehũrwo mbeca rĩu nĩ maracerehũragwo kĩgĩna kĩnene nene thĩinĩ wa mũcara wao irĩ cia Social Health Insurance Fund no magakorwo makĩigua matirona motungata marĩa magĩrĩire. Rĩu ũkona andũ aingĩ nĩ marabucuna na makagĩa na ũhoro wa kwaga kũiganĩra thĩinĩ wa rũhonge rũu rwa ũgima wa mwĩrĩ na nĩ igeca rĩmwe inene rĩngĩkaya gũkagũtha President William Ruto mĩto-inĩ yake ya re-election. Tũngĩamba kweherera ũhoro ũcio wa SHA tũthiĩ mwena wa gĩthomo ũcio wĩna mageca mangĩ maingĩ mũno makĩria mageca maraingĩha nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ kwagĩire na ũgarũrũku nginya wa funding model kana marĩhi ma andũ university na gũkĩgĩa ũhoro wa bad iria kana icunjĩ ithano cia marĩhi kana grupu ithano iria arutwo marĩa mekĩrĩtwo cia marĩhi ma university iria ũrakora njĩra ĩrĩa yahũthĩkire ya kuga ng'ania na ng'ania yaingĩrio ngurubu-inĩ nĩ ĩracũngĩrĩria andũ aingĩ gwĩkora matekũhota gũkinyia marĩhi marĩa mabatiĩ kũrĩha tondũ rĩngĩ wekĩrwo ha kũrĩha nyingĩ no we ũngĩhota kũrĩha nini ũgakora hau hena thĩna ũhoro wĩgiĩ funding model hena nginya thĩna wĩgiĩ ta rĩu ũndũ ũyũ waricovirwo iyo Mũmbi wĩgiĩ arutani a university maraikaria thikũ 49 matarĩ irathi-inĩ ũcio no ũndũ ũrarakaririe arutwo na arutwo arĩa aingĩ nĩ aikia a kura no ũrarakaria aciari ũrarakaririe aciari tondũ aingĩ no maratũmagĩra ciana ciao mbeca merĩgĩrĩire atĩ mũgomo no ũkorwo ũgĩthira ndagĩka yothe na niĩ no njuge Mũmbi itekũbucia atĩ thirikari nĩyo yatũma mũgomo ũcio ũthiĩ ihinda iraihu nĩkĩ eventually thirikari nĩ ĩretĩkĩrire atĩ ĩrarĩ na thirĩ wa arutani as university wa 7.9 billion no kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mĩario thirikari yaugaga ithuĩ thirĩ ũrĩa tũĩ nĩ wa 624 million koguo thirikari nĩ yateire wiki hakuhĩ ithatũ thĩinĩ wa mũgomo ũcio more than actually a month tondũ ĩretĩkĩrire 2 or 3 weeks ago nĩ yatũmire mweri wa mbere wothe ũkorwo wa ngucanio wa thirĩ ũigana atĩa ũhoro ũcio nĩ ũrateangire mahinda mũno eventually ona thengia thirikari gũkorwo rauga atĩ ũĩ thirĩ ũrĩa ĩnaguo warutani university nĩ 624 million baadaye nĩ iretĩkĩrire atĩ thirĩ ũrĩa ĩnaguo nĩ 7.9 billion na nĩkĩo rĩu haracokire kũgĩa na ũiguithanio wa kũrĩha na makereka merĩ korwo from the word go thirikari nĩ yambĩte yetĩkĩrĩte atĩ thirĩ wayo kũrĩ arutani university nĩ 7.9 billion it is very possible that within the first week or by the second week nĩ maiguanĩire ũhoro wĩgiĩ model of payment ĩrĩa rĩu ĩrakinyanĩirio atĩ nĩ kũrĩhwo na makereka merĩ 50% in the month of November and the other 50% by the month of July next year. Hihi nĩ kũhũthĩire ũiguithanio ũcio nĩ ũngĩiguithanĩirio in the first week na ihinda rĩrĩa rĩratayangirwo nĩ arutwo kana rĩratayangirwo arutwo maraigua nĩ morĩrwo na rĩra affect this semester na rĩra affect mĩhuko ya aciari rĩtingĩrorĩire gũkĩrĩ na mathogothanio maingĩ nginya koguo nĩ maũndũ mangĩhota ku avoid nĩ maũndũ mangĩhota ku avoid actually ũhoro ũcio wĩgiĩ mũgomo wa lecturers makomia kĩongo yes hena ũhoro ũngĩ na nginya hena ũhoro wa tũrĩ hau education hena ũhoro wĩgiĩ ũrĩa thirikari ĩreka gũkinyanĩria gĩthomo gĩkĩ gĩa CBC o CBE nĩ makinya marĩkũ ĩratacukia harĩ gũkinyanĩria gĩthomo kĩu nĩ ũrona ona bado kwĩna ũhoro wa delay ya capitation delay ya capitation no ũndũ ningĩ ũrarehe thĩna mũnene kũrĩ gĩthomo gĩa tũhũ bũrũri-inĩ ũrĩa tũrathiĩ nĩ ta tũrona kwambia January yũkĩte bũrũri ũyũ gũtirĩ na gĩthomo kĩrĩa Mwai wa Kĩbakĩ President Mwai wa Kĩbakĩ atigĩire bũrũri gĩgĩtagwo gĩthomo gĩa tũhũ tondũ nĩ ũrakĩiguire nginya nĩ kũranĩrĩirwo atĩ rĩu nginya cukuru cia day nĩ irĩrĩhagio kuma ciringi 9,000 kwambata mbere gũtirarĩ ũhoro ũcio rĩu macio nĩ mamwe ma mageca marĩa ona twagweta ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ na twagweta ũhoro wa education na ũhoro wa education nĩ mwari mũno na nĩ maũndũ maingĩ mũno na tũngĩgweta makoretwo me mageca na thirikari ĩngĩragĩte na mweke wa kũmagacĩrithia na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire yoneke ĩkĩgacĩrithia rũhonge rwa gĩthomo na njĩra njega na thirikari ĩno nĩ ta ĩronekana ndĩkĩrĩire gĩthomo ona hanini kũringana na maũndũ marĩa makoretwo magĩka
na kuringana na mitaratara iria makoretwo makimihitukia? Kira kingituma Mobi uge na statement yo equalify ni uhoro ucio wa nginya ucio wa delay ya capitation tondu no yuria atiriri tondu thirikari ni ikoragwo yui kiambiriria gia term ni ibati kurekereria mbeca ri hindi ino ya muhingo ri hindi no gukuhingitwo ri yaga gukorwo ikirite mitaratara iri yagirire niki niguo gutigirira within the first week mbeca ni ciarekererio kwagiriire na ningi thina ungi ukirio nginya bunge-ini itu tondu bunge ino hoti wa gutigirira ni yathingatithia thirikari kumira we shall not transact any business thina wa bunge until mwarekereria mbeca cia mathukuru mahinda maria magiriire no ngwire Mobi cukuru nyingi cia muingi arutwo a junior secondary aria marekire grade 9 matirakoretwo magite na facility ile ciagiriire cia laboratory tondu gutikoretwo na support ile yagiriire kuma kuri thirikari koguo haha ni ta harari na githomo kia arutwo a thukuru cia private na cia thukuru cia public tondu a private ni yakora cukuru-ini iria nyingi cia private ni marari na facilities na ni marakoretwo mathomete maundu maria marabatara guthoma megie laboratory mbere ya gukinyite hindi ya igeranio icio no riu tukoretwo mwena uyu gitukirwo ati ni verification ireko but that term verification to me irari kugura mahinda kana kuiya mahinda nigetha gucerithiria kwaga kurekereria kigina kiu kia capitation mau ni maundu meri ni ukugwetete maundu matano maita maingi ni tugwetagirwo uria turabatara kuoha mucibi ta bururi no warora mwena uria ungi ukona mahuthiro mangithemirwo magithirikari thabari cia goro heno horo uyu wigie report ino ya munene wa budget Margaret Nyakango ya yonanirie atiriri at State House ihuthagira ciringi milioni 2 o muthenya na gucabithia makaratathi matiganite motungata ma gucabithia actually in the last year report yo yonanirio guo na nyingi cia indo iria iracabithio njogu ni invitation cards can you imagine 2 million per day na ogirika na milioni 2 o muthenya angikorwo gutuikaga ati capitation ya secondary inde mwaka ni ciringi 22 o murutwo ni kuga ciringi milioni 2 no irugamirire arutwo igana rimwe koguo mbeca iria irahuthika o muthenya na printing State House no irugamirire arutwo igana rimwe for capitation no ni turaga cia capitation so ugakora riu ni igeca ringi inene ya andu makinya andu kwiyuria mukiaria kana president yakiari ni aragia wega muno iguru rigi uria turabatara kwinyitia mucibi ni undu wa mahoro maria tukoretwo namo ma budget no mwe no ngi andu macuthirie ciikori makarigwo ai we no ugire gutire kindu ona ni maundu abnormal njogu maundu normal maundu ni ta kunyarara Kenya fiyo what is that by the way ni maundu can you imagine tukiariririo horo wigie ugima wa mwiri tukiariririo horo wigie githomo I mean maya ni maundu icio nicio ituge iria cia bata muno hari uthii wa na mbere healthcare na education na report yo wagweta ya nyafara wa budget yo wagweta ya milioni 2 oho ithabu riria irika kurekereria rigi thabari cia State House ni njiriga gwika ithabu riu ngiona o muthenya is more than 40 million iria irakuruhanio na mathabari ungituika ati wacigaya o muthenya iria irakuruhanio na thabari tu ukiuria maundu maya no nginya mekike maundu maya no matuike no mahote gwithemo aikono mahote gwithemo maraga gwithemo niki angigikorwo na ngurure kiugo angigikorwo ni mataburu njuti na mbeca macio ni maundu matatu mau mangi meri ni hauma no horo wa rigiji horo wa kuhagura rigiji gwiciria ria ithabu president atayarikite na njira ya njega ya kiuteti hihi akiraga agicokio mundu wa Mount Kenya ni eku maintain the block ya Mount Kenya na ni urakora ungithikiriria muno muingi-ini ni uraigua gitumi kimwe kia thirikari kuhana terorano na muingi na njira nene mwena Mount Kenya apart from kumosha kwa services kuri na itumi cia kiuteti na gitumi kimwe kinene gia kiuteti ni kia andu kuigua
nĩ matamanyararĩirwo mwana wao kana manyararĩirwo ũmwe wao ũrĩa warĩ gĩtugĩ kĩnene thĩinĩ wa thirikari na rĩu ũgakora ũhoro ũcio nĩ ũkũritũhia mathabu ma president mũno makĩria hĩndĩ ya re-election tondũ gĩcigo kĩa Mount Kenya harĩ kura iria ciothe agĩire gĩtuĩkaga kĩamũheire 46 or 47%. Ona ĩngĩtuĩka nĩ 46% na arĩ na 7.1, 46% is around 3.2 thereabout. Koguo angĩkorwo aheirwo 3.2 kuma Mount Kenya rĩ icoke imũre rĩ egũthinga mweke ũcio naki ona angĩaga kũrwo nĩ ciothe orwo nĩ over 2 million or 2.5 egũthinga mweke ũcio na irĩkũ ekũruta ingĩkũ cia gũthinga ihoro rĩu rĩaumana na iria ekũrwo nacio kuma Mount Kenya. Koguo rĩu narĩo rĩkagwetwo ta igeca rĩngĩ na ndiyo nĩ rĩkũriuma rĩa gatano. Ũhoro ũcio ũngĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ magoti na mũno makĩria angĩkorwo nĩ ũhoro wĩgiĩ VAT ya maguta na of course digital content na mũno makĩria ũhoro wĩgiĩ ĩno igoti rĩa nyũmba. Mau nĩ maũndũ marakarĩtie a Kenya mũno makĩria. Igoti rĩa nyũmba ona andũ arĩa rĩrakarĩtie mũno nĩ aya metagwo andũ a payslip tũrĩ amwe ao tondũ tũciarehũragwo mbeca cia nyũmba ũtarĩ na nyumia kana we nĩ ũkauma wonete nyũmba. Tũtirĩ na nyumia kana ithuĩ tũkona nyũmba kana nĩ ũkagĩa nyũmba. Initially mũbango ũcio ũkĩambia kũberegenywo nĩ mataragĩria atĩ kana nĩ gwataragĩrio president nĩ ataragĩria atĩ mũndũ ũrĩa ũtakagĩa na nyũmba nĩ akagĩa na ũndũ atĩ anga thutha wa mĩaka igana arahota kuona mbeca ciake irĩ ta saving. No thutha-inĩ rĩrĩa watho ũcio ũguo mwenye waberegenyirwo no kĩambia gũtuĩka implemented ũhoro ũcio nĩ weherire. Koguo ĩgĩtuĩka igoti no ĩgĩtiga gũtuĩka ũrĩa yatuĩkaga atĩ no ĩtuĩke mondo ĩhana ta ĩgĩtuĩka saving kũrĩ mũndũ ũtakagĩa na nyũmba. Ũkĩririkana ningĩ andũ no marorie ciũria ciĩgiĩ kũrĩa nyũmba icio irakwo kana nĩ ũkũhota kwĩgwatĩra maratathi ma ownership kana mũgũnda ũcio ũratigara wĩ wa thirikari kana nĩ ũkagĩa na ngucanio gatagatĩ ga thirikari na honge ingĩ cia mũingĩ thereafter no cũngĩrĩrie kũgĩa na gĩthagathago. Tũkĩririkana ona nĩ tũiguĩte the United Opposition ĩkiuga atĩ nĩ ĩkaneana nyũmba icio kũrĩ counties na nĩ ĩgakorwo ĩgĩtunyũkithia thirikari nene nyũmba icio na ĩkahe mũkana andũ arĩa mangĩenda kũgũra nyũmba. So ũkona hau nĩ haragĩa na kĩũndũ kĩhaumĩra ta gĩthagathago kũngĩkagĩa na ũgarũrũku wa gĩthirikari ũndũ ũrĩa ningĩ ũrekĩrĩra igeca ũhoro ũcio wa housing. Ona angĩkorwo gũkĩrĩ andũ magunĩkĩte na mĩeke ya mawĩra harĩ waki ũcio ũrathiĩ na mbere. Haya reke tũhutĩrĩrie maũndũ mangĩ me haha na njĩra nguhĩ Njogu nĩ ũndũ wa mathaa nĩguo ndĩramenyithio. Hena ũhoro wĩgiĩ karatathi ga gatano karauga atĩrĩrĩ Ruto's dilemma, who in ODM will make the deputy president cut. Nĩ ũhoro ũkoretwo wagweta hau gabere. Hena ũhoro wĩgiĩ itua rĩa President William Ruto gũkorwo akĩamũra no ũgakorwo arĩ running mate wake. Ũririkane mũndũ ũgwĩtwo mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Dr. Oburu Oginga nĩ arakoretwo auga atĩ matigwĩtĩkĩra gĩturwa kĩngĩ tiga tu kĩa deputy president angĩkorwo nĩ magakinyanĩra wĩiguano na mũndũ ũgwĩtwo President Ruto. Hena andũ amwe makoretwo makĩmũrĩkwo. Hena mũndũ ũgwĩtwo Wanga ũguo wakorwo kiuga. Hena mũndũ ũgwĩtwo John Mbadi minister wa kĩgĩna na hena of course interest cia angĩkorwo nĩ family ya Raila Odinga ona mena interest ciao. Mathabu maya hihi kũringana na ũrĩa ũgũthomete ngathĩti ĩno rĩ ũrona ta magũgathiĩ atĩa? Actually ngwĩciria ũhoro nĩ tũkũhutahutĩtie tũkĩambĩrĩria. Twauga angĩkorwo President William Ruto nĩ akenda gũkorwo atĩ ndara maintain Professor Kindiki nĩ aramũra running mate ũngĩ na akorwo nĩ akagĩa ngirimiti na kĩama kĩa ODM gĩa kũrutithania wĩra na gũthiĩ gĩthurano hamwe. Nĩ agakorwo rĩu na ũhoro mũritũ wĩgiĩ nĩ twakiuga nĩ ODM, who is it? Akamba kũrora nginya hĩndĩ ĩno akoretwo na broad based na Mheshimiwa Raila Odinga rĩ no nĩ arĩ kũmonekaga marĩ loyo, nĩ arĩ kũmonekaga mahĩmbĩrĩtie. Nĩ hinya mũno kũringana na muonere wakwa aketĩkĩra
consider mundu wonekaga ona ndaiyukitie o broad based na njira ĩrĩa yagĩrĩire thĩinĩ wa ODM na noho ngũkwĩrĩte harĩ na ũhotekanu mũnene atĩ angĩkorwo nĩma president kana angĩkorwo president Ruto nĩ ageciria ũhoro ũcio wa kwamũra mũndũ ODM no agathikĩrĩria ũtari mũnene wa family ya Raila Odinga Mama Aida na ciana ciake akina Winnie na Raila Junior arĩa monanĩtie gũkorwo na interest nene na maũndũ ma kĩũteti nĩ akenda gũthikĩrĩria ũtari wao na njĩra nene na hihi ũtari wao ndũkaringana na ũrĩa ũngĩkorwo ũrĩ ũtari wa kanjũ nene ya kĩama kanjũ nene ya kĩama no ũkore makĩenda mũndũ ta hihi governor wa Homa Bay Gladys Wanga na thaa ici tũririkane Gladys Wanga nĩ chairperson wa kĩama koguo ona no agerie Oginga mararia rumwe niĩ nyonete ta mararia rumwe Gladys Wanga na Oburu Odinga harĩ ũhoro wa kuoneka makĩnyita mbaru broad based kana kuoneka manyitĩte mbaru ũiguano ũrĩa wa kĩama kĩa ODM na thirikari ya President William Ruto niĩ nyonete makĩaria me mũrengo ũmwe no oho no ndagĩkwĩra kana ndagweta kana nĩngũgwetete atĩ niĩ no ndĩcirie ningĩ president no eherere hihi angĩeherera gwĩciria ũhoro wa Wanga no ecirie ũhoro wa John Mbadi thaa ici John Mbadi nĩ minister na ndarĩ gĩturwa anyitĩrĩire thĩinĩ wa kĩama no arĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama na aheanirwo thirikari-inĩ nĩ kĩama na kĩrĩa kĩngĩtũma ndĩcirie atĩ no amũconcide nĩ kumana na mĩario ĩrĩa aririe mathiko-inĩ marĩa ĩrĩa yonekire gwĩkĩrĩra gũcainithĩria John Mbadi thengia gũkorwo no kwarĩ na minister Opiyo Wandayi umĩte Luo Nyanza warĩ thĩinĩ wa gĩikaro kĩu ndamũcainithĩirie kana ndamũhakire maguta ũrĩa ahakire maguta John Mbadi na akĩrĩkĩrĩria o ta ũrĩa ngũkwĩrĩte na kũria Anatosha Hatoshi ũguo njugire ndirikĩũĩ kana akiugaga ũguo for the position of the minister kana nĩ ũndũ wa matanya mangĩ ma hau igũrũ the passionate appeal ĩrĩa ndonire na John Mbadi akĩaria akageria ku emotionalize statement yake kana speech yake nayo hihi no ũkorwo kũrĩ ũrĩnda gwĩ project kũrĩ andũ a Luo Nyanza makorwo makĩiyũkia na kũmuona take mwaria ũrĩa ũngĩkorwo akĩrekera kũiyũkio kana ũngĩenda kũiyũkio nĩ andũ a Luo Nyanza handũ-inĩ ha kĩama kĩa ODM ndonire ira Governor James Orengo akĩaria hĩndĩ ĩrĩa Kalonzo Musyoka aracerete kũndũ kũu na ũngĩthikĩrĩria mũno mĩario ya James Orengo nĩ ta ĩikaraga ĩgĩthecathecaga ũiguano wa thirikari na ODM na nĩ arakinyĩrĩirie tũtikae gwĩtĩkĩra ta kĩama kũmerio no ũngĩkorwo akĩenda kũmeria kĩama kĩu kĩao of course it is President William Ruto nigetha ahote gũgĩkĩra njegeke-inĩ agĩtanya atĩ no inherit base ya Raila Odinga okay heno horo ngĩkaratathi ga gatandatũ tutigũtindĩkĩrĩra icio mũno nĩ tũramenya mũndũ ũgwĩtwo governor wa Trans Nzoia George Natembeya aronekana akĩrongoreria gĩturwa kĩa igũrũ hanini koguo hena arĩa maranyotera gĩturwa kĩa governor hena senator wa Trans Nzoia Alan Chesang na angĩ matiganĩte karatathi ka mũgwanja-rĩ hena ũhoro wĩgiĩ Karauga, why Gachagua needs Uhuru Kenyatta to win back Mount Kenya voters. Nĩ ũhoro ũtamburũkĩtio mĩario ya Gachagua ĩkonekana ta ĩrararaka atongoria amwe kuma gĩcigo gĩa kĩrĩma na nginya gũkonekana kwĩna amwe makoretwo marĩ hakuhĩ nake mũno no kwa ihinda rĩrĩ nĩ makoretwo magĩtabania mĩcemanio meika na amwe ao makauga atĩrĩrĩ ndathikagĩrĩria ũngĩona ica-inĩ ikuhĩ mũndũ gwĩtwo ũrĩa warĩ president Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ akoretwo akĩiyũkio na njĩra njega mũno makĩria ũngĩririkana nginya ona nja ya gĩtarũ kĩa Mount Kenya angĩkorwo nĩ kũrĩa mwena wa Nyanza Bondo ũrĩa aiyũkirio kwa ihinda rĩrĩ aronekana andũ nĩ marenda gũthikĩrĩria nĩ atĩa ekuga Gachagua nĩ marĩkũ abatiĩ gũkorwo akĩgarũrĩra angĩkorwo hena mo kũringana nawe Njogu kũringana na niĩ
initially ndũngĩrecirie no hagĩe na ũhotekekanu wa kũrutithania wĩra gatagatĩ kwa Mheshimiwa Gachagua na Uhuru Kenyatta. No statement ĩrĩa ĩrĩga kũrekererio nĩ kĩama kĩa Jubilee ya kuga atĩ nĩ mamũra Fred Matiang'i ta mũnini wa mũtongoria wa kĩama kĩa Jubilee na magĩcoka makiuga nĩ mamwĩtĩkĩria akorwo akĩnyitanĩra na United Opposition yarĩ kĩonereria kĩa mbere kĩnene atĩ no kũgĩe na ũhotekekanu wa kũrutithania wĩra kwa Uhuru Kenyatta na Rigathi Gachagua. No rĩu ngathĩti kĩũria kĩrĩa kĩnene kana ũndũ ũrĩa mũnene rauga nĩ atĩrĩrĩ, atĩ nĩkĩ kĩngĩtũma Gachagua akorwo akĩbatara Uhuru Kenyatta, atĩ why Gachagua needs Uhuru Kenyatta to win back Mount Kenya voters. Yes. Gachagua kĩrĩa kĩngĩtũma hihi abatare Uhuru wa Kenyatta, wa mbere hakĩrĩ na ũhoro wa ũmenyo mũnene gũkorwo agĩtungatire mĩaka 10 ta president, akĩrĩ o dynamics akũranire ciĩgiĩ gĩtarũ kĩa Mount Kenya na mabataro makĩo, no mũno makĩria maũndũ marĩa hihi andũ mangĩtanya nĩ kuona hihi rĩngĩ Gachagua akĩrora mwĩkĩre wa maũndũ ũndũ atĩ statement iria arekereria itikuonekana ta cia tũradia makĩria atongoria, cionekana iki-accommodate kana nĩ ĩrĩa ĩragwo gather all scatter none, ũgerie gũcokanĩria othe hamwe gũtarĩ nao ũroneka ta ũraikia kana ũkũhurunja nĩgetha eventually ũmĩtue broko. Na tutikaigno atĩ ona thengia gũkorwo President Uhuru wa Kenyatta ndarĩ gĩtĩ aretha, arĩ na andũ aingĩ mangĩririre kũmũthikĩrĩria na kũigua mwerekera wake kumana na gũkorwo maũndũ mamwe awonire kana ahete andũ mũkana hĩndĩ ya gĩthurano gĩa 2022 nĩ mathiĩte kuonekana kũhanĩka. Na nĩ ngũririkana statement ĩmwe yake nĩ atĩ mũkerira na githĩ andũ matingĩrirĩte mũkerira. Rĩu arĩ na itemi nene egũkorwo narĩo, no ona thengia gũkorwo gũtikĩrĩ gĩtĩ we aragĩcaria, na andũ aingĩ mangĩriririe kuona atongoria acio erĩ makĩrutithania wĩra na nĩgetha United Opposition anangĩkorwo ndĩgakorwo nda candidate kuma Mount Kenya nĩ kakorwo na backing ya block. Nĩguo andũ aingĩ mangĩrirĩria arĩa maranyita mbaru mwena wa mũng'ethanĩro, ona okorwo tũtingĩkĩringina no the fact that gũkĩrĩ ona gĩcunjĩ tũtiũĩ kĩigana atĩa, hihi no gĩkorwo gĩkĩnini makĩria kana gĩkĩnene gũkĩra tũngĩra kĩa andũ arĩa marakĩnyita mbaru re-election ya President William Ruto, ona mekĩrĩma. No arĩa aingĩ kũringana na ũrĩa tũroranĩtie kana tũiguangĩte, arĩa aingĩ nĩ arĩa marerirĩria United Opposition ĩkorwo ĩnyitanĩte na Uhuru Kenyatta makĩkorwo makĩrutithania wĩra wega na Rigathi wa Gachagua. Yes. Yeah. Okay, ndiramenya hihi Chamu nĩ egũtũreka tũkorwo tũkĩhĩtũkĩra ngathĩti ya Standard ndagĩka nini tu, maũndũ maigana ũna ũguo, ndagĩka 5 ũguo. No reke ngorwo ngĩkũmenyithia ũhoro wĩgiĩ mwago tahana mwago kũrĩa mwena wa Naikuru, na nĩ mũthenya wa rũciũ tarĩki 8 mweri wa 11 na nĩ kũrĩa Jacaranda Sports Bar and Grill. Kameme FM oro hamwe na Kameme TV nĩ magakũrehera mũgithi wa Mashujaa kũu mwena wa Nakuru County. Otoguo ndakorwo ngĩkũmenyithia, na nĩ ũgakorwo gĩcemania na pilot mwenyewe First Officer Jeff Njoroge marĩ hamwe na mũndũ ũgwĩtwo DJ Karis 254, na mũgithi ũgagũkinyĩra kũhĩtũkĩra Kameme TV. Ririkana nĩ mũthenya wa rũciũ tarĩki 8 mweri wa 11 mwaka ũyũ tũrĩ kũrĩa mwena wa county ya Naikuru, Jacaranda Sports Bar and Grill. Ugakorwo ũkĩnyitanĩra na mũndũ ũgwĩtwo First Officer Jeff Njoroge oro hamwe na DJ Karis 254. Ndũgetĩkĩre gũgakorwo ũkĩhĩtũkwo nĩ mwago ũcio. Chabo ndiramenya kana arenda tũikirie oro hanini kana tũhutĩrĩrie ngathĩti ya Standard. Reke tũhutĩrĩrie ngathĩti ya Standard oro hanini tu, mũndũ ũgwĩtwo Njogu. Headline ĩrauga atĩrĩrĩ, cells of death, thero cia ikuo. Ĩrauga atĩrĩrĩ, andũ matanyihiire 17 kana raia a Kenya matanyihiire 17 nĩ makuĩte marĩ rungu rwa borithi kwa ihinda rĩa mĩaka 2, na maya mothe nĩ mamwe ma marĩa mahanĩkĩte ũngĩririkana mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo ho, angĩkorwo nĩ mĩrũrũngano ya Gen Z mwaka mũhĩtũku. Ndĩrona mbica ya mũndũ ũgwĩtwo influencer etagwo Ojwang, Albert Ojwang, angĩkorwo no mũririkane nĩ ũmwe wa arĩa marĩ hau,
na family ici-rĩ itirĩ ciamũkĩra kĩhoto mũndũ gwĩtwo Njogu. Kũratuĩka andũ 17 nĩo makuĩrĩire thero thĩinĩ wa ihinda rĩngĩtwo ta mwaka ũmwe kumana na itũmi iria ironeka ti gũkua gwa gũkua nĩ ikuũ cia gũcũngĩrĩrio na makĩria cia kũragĩrwo thero, na ũndũ ũrĩa mũnene mũno gũtũra ũririkanagwo nĩ andũ aingĩ gwagwetwo ũhoro wa ikuũ thero nĩ ũhoro wa gĩkuũ kĩa mũrutani kana mwarimũ Albert Ojwang ũrĩa wambĩte gũtuĩka nĩ akĩgũthithia nĩegũthithia rũthingo-inĩ haha borithi-inĩ ĩrĩ haha hakuhĩ na ithuĩ ya Central, na macũngĩrĩro mohoro nĩ rwagĩcokire kũrũmanĩrwo naguo na gũkĩmenyeka nĩ kũrumio arumĩtio nginya agakua. Ciĩko ici ciĩgiĩ kũragwo kwa andũ thero-inĩ nĩ kĩonereria kĩnene kĩa gũhotoma kwa ihoto cia mũndũ, tondũ mũndũ rĩrĩa atwarwo thero akoragwo agĩtanywo ikinya rĩu rĩngĩ arĩonekana mbere ya igoti agĩcirithio nĩ ũndũ wa mahĩtia marĩa matũmire aikio thero. Gũcoka gũtuĩka nĩ kũracũngĩrĩria ikuũ nĩ ũhoro ũtakoragwo ũkiuma na mbica njega ĩgiĩ ona ta bũrũri na ũhoro wa human rights, na ngwĩciria ndurumeni a Kenya nĩ mabatiĩ kũroreria honge igĩrĩ irĩhagwo na igoti rĩa Kenya. Nĩ kũrĩ kamĩtĩ ĩtagwo Commission on Administrative Justice kana yũĩkaine mũno ta Ombudsman, na nĩ kũrĩ Kenya Human Rights Commission ĩrĩa Kenya National Human Rights Commission, ndũĩ kũrĩ KNHCR na KHRC, ĩmwe yayo nĩ ya thirikari na marĩhagwo mũcara na kĩgĩna kĩa mũingĩ. Honge icio igĩrĩ, ĩmwe ya gũtetera ihoto cia mũndũ na ĩno ĩngĩ ya CAJ kana Ombudsman, ĩmwe yayo kana ciĩrĩ icio nĩ ibatiĩ gũkorwo igĩthingata gũtigĩrĩra atĩ family iria ciũrĩirwo nĩ andũ ao makuĩte ikuũ ciĩna njika kana ciĩna ciũria thĩinĩ wa thero nĩ makorwo makĩona kĩhoto. Na Kenya nĩ mabatiĩ gũkorwo makĩũria honge icio cigĩrĩrĩke makĩria na cionanie nĩ atĩa ciĩkaga, tondũ irĩhagwo na kĩgĩna kĩa mũingĩ harĩ gũthingatithia kĩhoto. Commission on Administrative Justice nĩ ibatiĩ gũkorwo ĩkĩrũmanĩrĩra na ũhoro ũyũ gũtigĩrĩra kĩhoto kĩa family cia andũ acio 17 makuĩte nĩ gĩakorwo gĩkĩonekana. Na oho tũkĩririkana nĩ wona ngathĩti ĩyo nĩ ĩkĩrĩte mbica ya DIG ũgwĩtwo Eliud Langat ũrĩa wagwetanirio na njĩra nene ũhoro wĩgiĩ Albert Ojwang. Na ũhoro ũcio ndũiguĩkaga, ũhoro ũcio nĩ wahanire ta wakirĩirwo. A Kenya no megũikara macũthĩrĩirie makĩrirĩria kwaya kũigua riboti ya mũthia yauga atena ya mũkuruhania to what extent na akuua mũrigo ũrĩkũ. Reke twĩkĩrie oro hanini Njogu, nĩ tũgũkorwo tũkĩhutĩrĩria ng'ano ciganona, ndũgathiĩ haraya, nĩ tũracokereria. Ũrerorera Kameme TV. As you wait for your call to be picked, here is today's inspirational quote. Life is a roller coaster, full of good days and bad experiences. We must learn to accept finite disappointments, but never lose infinite hope. Ili kuset never lose hope kama skiza tune yako, dial *811 *628#. Kayo kamwike na Kameme TV turakurehera Mataha Festival. Nĩ tarĩki 8 November, Paradise Gardens, Kiambu Road. Tony Young akwĩhũrĩre Mataha ma Jahi, Waithaka wa Jeni akwĩhũrĩre Mataha ma Njogu, Kamoko akwĩhũrĩre Mataha ma Miji, Muigai wa Njoroge akwĩhũrĩre Mataha ma Jahi, John Bogwa na Katempa, DJ Dibul, DJ John Falme, DJ Nitram na DJ Mo. Mambo itakuwa mzuri. Kuigera ni 1500 na muri andũ atano nĩ ciringi 6,000. Gũra tigiti waku kũhĩtũkĩra *826*80#. Uka turumanire Mataha maitu.
People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Ng'ano cianake guthie bara-inĩ bũrũri-inĩ wa Russia cikoretwo cikĩhehanĩrĩrwo gũkũ bũrũri-inĩ. No rĩu ceceni ya Kameme TV nĩcemanĩtie na mwanake ũrahonokire gĩkuũ ciarera kuma bara-inĩ ĩno. Wakinya kuu kĩndũ ũtamenya wahũra gũtirikire visa yakinya kuu ĩra expire na thikũ ithatũ. Rũgano rwake nĩ rwa magigi rwĩna kĩeha na rũratiga itua nda nyingĩ. Tũgĩkinya front line kĩrĩa ona kũu guo yani ũkona andũ maibĩte kũu guo andũ makuĩrĩire kũu no ona gũtirĩ mũndũ wa kũmarota ona ka mũndũ wa kũmahunĩka gacuka ũguo. Ũyũ eyoneire gĩkuũ na maitho na mũtũrĩre wa Russia ũkahana ta thinema kũrĩ we. Kademwe ya kũu Russia yakinyangire landmine ũrĩa yekirwo ndigĩra kũririkana. Hihi ahotire gwĩkũra magego-inĩ ma gĩkuũ atĩa? Ngĩrũga kuma ngari-inĩ ngĩingĩra gĩthaka-inĩ nĩguo ndathire ngĩthiĩ ndarĩire ta 6 hours ngĩtembea ndĩ wika. Ĩna wanake arĩa makomete kũu mariuma atĩa? Andũ aingĩ nĩmageretie kũũra. Gatano ga kiumia gĩkĩ tũragũtambũrũkĩria rũgano rũrahithũria thiri nyingĩ cia marĩa marathiĩ na mbere Russia. Rũgano-inĩ rwa mwanya rwa itua nda cia Russia nĩ gũkũ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Gatha muno makiria nĩ gũthiĩ na mbere gũtũcagũra gũkũ gwa Kameme TV. Tuthiĩte wega muno makiria na Njogu wa Wachira. Eke tukorwo tukimurika ngathĩti ya Standard. Nĩ tũkũmũrĩkĩte ũhoro wĩgiĩ njũragano iria ikoretwo ikĩonekana gũkũ bũrũri-inĩ rungu rwa maabitha a borithi. Njogu rĩ heno ndũkũgwetete mbere ya tũingĩrĩte ũhoro wa karathi kau ga kerĩ wakorwo kiuga hena ũhoro ũrakoretwo ũgĩthiĩ na mbere kũrĩa nenda-inĩ. Nĩ wega gũkorwo tũhutagia marĩa marathiĩ na mbere nenda-inĩ tondũ nĩ mara shape conversations na marĩa tũrona ũteti-inĩ. Nĩ tũrakoretwo tũkĩona mbara gatagatĩ ga kĩama kĩa Jubilee na DCP. Nĩkĩ kĩraria kĩngĩ kũringana nawe tondũ atongoria tutirona makigucania, tutirona atongoria a Jubilee na a DCP makigucania, no nituonete bloggers. Ndiuga ngũmeta bloggers kana ngũmeta activist a ciama icio tondũ no andũ amwe no manyitĩire tũturwa tũtiganĩte thĩinĩ wa ciama icio makĩnyugutanĩra mĩario nenda-inĩ igũrũ makĩria ũkona ta makĩria arĩa maroneka ta maranyita mbaru a Jubilee arĩa maranyita mbaru na to a Jubilee arĩa mangĩtũ maranyita mbaru mũndũ gwĩtwo Fred Matiang'i na mangĩrĩria Fred Matiang'i akorwo akĩamũrwo ta flag bearer wa opposition makoneka mũno handũ ha makorwo train their guns to the real enemy gĩsiasa mara train their guns kana maramũrĩkaga DCP na makoneka mũno kwenda kũhũra Rigathi wa Gachagua. Nĩ approach ĩngĩcũngĩrĩria njatũkano, nĩ approach ĩngĩcũngĩrĩria njatũkano thĩinĩ wa mũrengo wa opposition onokorwo no tũiguĩte mũndũ gwĩtwo Fred Matiang'i akĩ-maintain kana akiuga wĩrutĩri wake thĩinĩ wa opposition but ihinda nĩ ikinyu tondũ nĩ tuonete agĩikara thĩ na amwe ao rĩ acio tũrona makĩandĩka nenda-inĩ rĩ ihinda nĩ ikinyu onake mere tone down for the betterment agĩkorwo nake nĩ committed harĩ ũiguithanio wa United Opposition. Tondu no nginya twĩtĩkire the fact that ona angĩkorwo Rigathi wa Gachagua ndagakorwo arĩ flag bearer angĩkorwo ndũĩ na ugĩte thaa ici nĩ arenda angĩkorwo ndagakorwo arĩ flag bearer ũrĩa wothe ũgatuĩka flag bearer nĩ akabatara
mobilization skills ciake hari kumatha kura cia kirima tondu ihinda-ini riri ni aroneka kiguo ni andu aingi mwena wa kirima no ri ugatuika flag bearer okoro tiwe ni akabatara unyiti mbaru munene muno wa Rigathi wa Gachagua nigetha akorwo akiona umithio uria wagiriire angikorwo mwamba mwahura kiega kimwe kia bata thiini wa the United Opposition how do you then expect later on ati ni agacoka akorwo na mayo mega makunyita mbaru Fred Matiang'i aiko Fred Matiang'i niwe ukamurwo ta flag bearer wa United Opposition I think ena kaundu karabatara kuingirirwo ni atongoria na muno makiria Matiang'i na atongoria Jubilee hari go tone down bloggers ao kaundu konekete thegi muno Njogu ni undu wa horo cio karatathi ga keri ngatheti ya Standard hena hegie uthuthuria wiho audit irona ni atiriri na ni ndeto irakorirwo ikirekererio ni Minister wa Githomo Julius Ogamba ate thukuru ngiri 6 cina arutwo inyiheire ngiri 100 make that make sense no menye thukuru ici ni ira allocate mbeca manyiheirie 100 ti ngiri 100 manyiheirie 100 sorry manyiheirie 100 ni kwa menya kuga figures nenere manyihire 100 haya ikomire itirio na murutwo uguo ni kuga atiriri hena mabilioni ma mbeca irorira thini wa thukuru itari nake itari na arutani what is all this corruption nenio guo thini wa thirikari ya President Ruto na he undu tugite last time Njogu report turaigua all wiki you know na hatiri undu urekwo it's very annoying ciugo ni cio warigia nacio hatiri undu urekwo tungitaria waziri Julius Migos Ogamba akirekerea statement iyo etirie na kuga atiriri na ni tondu ni turi maitho maitu on the ground aria ne county education administrators ginya sub county ni ariku na ariku matacokirio makinya tondu ni kubatie kugia na andu matacokirio makinya megi atiriri guku gwaku kana rungu rwa jurisdiction yaku ri hena cukuru itari arutwo no bado kone ni amukagira mbeca kana ni andikithitio ndu iramukira mbeca no ndiriririo coke hau nigetha riri Bobi hari na cukuru ciri Central Kenya hena yo Murang'a hena yo Kiambu na hena yo Nyandarua tatuthomere mathukuru macio ndirona hena imwe Kiria Secondary Nyandarua haya kwina kuria mwena wa Kiambu iyo iretwa Ragia Forest High Mugwandi Mixed Kirinyaga hena Friends Bulovi Kakamega ona reke twambe tuikaro icio cia Mount Kenya hena gia ya Murang'a Gaba Secondary icio iratuika ati ni kuhingwo kaimana ati thutha gukorwo itikoretwo na arutwo thengia ati ya gukorwo na ki ati thengia gukorwo ici na arutani no twiriririe na mobi tari uturita newsroom icio ni tugukorwo tugitumana tugituma itu mathi makonfirm wa mbere kana kwina cukuru ta icio na kana ni mana ikoretwo ikioperate ati arutani ni marokaga magaikara wabici gutari na arutwo nigetha twambe tumenye nginya accuracy ya report iyo ya waziri Julius Migos Ogamba na nikio igwe ndakwira uthome icio cia Mount Kenya tondu nikuo turita Kameme FM na Kameme TV tukiri na andikia mohoro Kiambu Kirinyaga na Murang'a ri I mean it's very very sad yes na ndirauga nigetha maundu magathi magicorrecta gore kwagireire ri statement ya waziri ni irabatie na kurekereria na kuga atiriri maabitha a ministry ya githomo aria matura-ini ri kuma sub county ri aria mararugamirira kundu guko na matiatuhete report until tweka audit ino ri ni ariku matacokirio makinya mariku nginyagia riria kurigia andu marakuithio mirigo kumana na mageca na maonje matiganite maria maroneka bururi-ini tutirihota gu straighten kana kunyorotha maundu makoro makiagirira uria mabatie na Njogu gwiciria ni hakinyite handu gwiciria ni uraririkana thirikari hituku ya President Uhuru Kenyatta hindi ria waiguaga kiundu horo wigie corruption wakoragwo ri scandal
gwakoragwo ri undu wa kumakania muno makiria ngikoro no ririkane yes kuma nginya tamu ya mbere ukaigua ona nginya hindi ya President Kibaki wiguire scandal oyo gwakoragwo ri undu munene muno ukaigua ri earth shaking undu wa kuhahura thaici wonaga ona do you know it's like we are normalizing corruption. It's normal because mundu kana mukenya niyo yatiriri kurigana na uria akoretwo akiona maundu hatire ikinya ri gutacukio so totally need expect waziri akoro egutiri horo cio na lament kuhoin na nikio tuga ningĩ ũhoro ũcio no ũrahuthĩkire na njĩra ĩtagĩrĩire harĩ audit ĩyo ĩgĩkĩka nĩ ũrahuthĩkire kũ-deny mathukuru capitation ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire na ndigwĩciria mathukuru nĩ megũcoka maheo capitation rĩrĩa mahingire ũhoro ũcio no ũrahuthĩkire na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire tondũ tũrakĩririkana thukuru icio ciothe i-approvetwo nĩ thirikari this issue of verification and I don't know what mbere ya matũmĩirwo capitation no ũndũ ũngĩ ũraigeca harĩ management ya gĩthomo bũrũri-inĩ. Okay. Heno horogi wigie barabara ino ya Rironi guthie Mau Summit ni horo koretwo kiariririo muno makiria no ru heno horo wigie storm over plan to toll Rironi Mau Summit highway horo wigie kugathika marihi hari uhuthiri wa barabara ino wona ya gitiri ho barabara ino ri dual carriage ri iratanywo gukorwo ikihuthira shiringi gatagati-ini ga shiringi bilioni igana rimwe rĩa 70 na bilioni 200 na amwe ya mbunge arĩa makoretwo magĩtetia ũhoro wĩgiĩ tolling nĩ mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro na mũbango mũnene ũrĩa thirikari ũratanya kũhũthĩra nĩ kĩgĩna gĩa NSSF harĩ ũkinyanĩria wa tabarĩra ĩno mũndũ gwĩtwo Njogu. Twabe tuge barabara ya kuma Rironi guthie Mau Summit kana muno andu aingi mameta bara ya Naikuru ni ya bata muno hari ukuria wa bururi na ningi uhoro wigi kunyihia mitino ni mitino mingi muno na nitutete miyo mingi muno ta bururi kumana na barabara yo gukorwo ri bara ngunderu oriri i mihango mingi muno koguo waki wa bara yo no wa bata na ni urabatara ni ona wabataranite gukorwo wambitie gatene ona ni andu aingi muno ndanaigua makiuga ati kuringana nao mangĩerirĩirie handũ ha kwamba gwakwo kwa SGR ĩrĩa yakirwo nĩ thirikari hĩtũku mangĩerirĩirie nĩ barabara ĩno ya Naikuru yambire gwakwo be it as it may now that gũkĩrĩ na mũbango ũcio wa kũmĩaka twambe tũririkane atĩ initially thirikari ya President Ruto ĩkĩingĩra nĩ yakanjire kandarathi yatigite iguithanirio ni thirikari ya President Uhuru Kenyatta area yakithagia barabara yo na bilioni 160 riu kuratuike gwako na around 200 how hena difference ya bilioni 200 thegia gukorwo initially gwatuikite ati yakanjwo ni tondu iri na goro how mundu ningi akaga no horo wa kwiyuria gatagate ka 160 na 200 ni iri kugoro koguo mwakanjite mukiugaga ina goro na 160 no thutha-ini mwacoka mwamiheana 200 kadathi yo mwamiheana 200 hau mathabu mau magoro na kwaga goro ri maratwarana atia no horo munene togu wa gweta heno horo cio Mheshimiwa Ndĩndĩ Nyoro former chair wa budget committee na mundu muhigireru muno maundu-ini ma economy ya bururi ukuria wa bururi akoretwo akigweta na akauga waiya gutuika mutino munene hari ukuria wa bururi uhoro wigie tolling ni uhoro wigie kurihia andu kana ahuthiri barabara ya Naikuru irakuona kigina kihana kimwe ni kia ngombo na kiria kingine gia kuma kwa kioyo kwa NSSF ni undu wa mbeca iria kurehu ni under the PPP kana unyitaniri uyu wa kambuni ya andu kiumbe nikio kuratuika iri hagio nigetha merihe niguo merihe no riri kiuria kinene kira kina andu ni kurora auguo kuratuika no rihio ciringi 8 ni kuuga kurora thi Mau Summit icio ni kilomita ciratuika ni 200 koguo o hindi ukare urihe ngiri 1,600 guthie na ngiri 1,600 gucoka on top ya feturu iria wikirite ori turarikana guku bururi-ini maguta kana feturu ina goro muno makiria kumana na magoti matiganite maria mekiritwo at every liter ya feturu urahuthira umuthi uyu ina thiini wayo ina kindu gitagwo road maintenance levy na ina fuel levy amongst magoti mangi maingi mari thiini wa thogora wa maguta
Angĩkorwo rĩndĩ nĩ ũramirĩhĩra kũgerera maguta rĩ, andũ aingĩ nĩ magũcoka mayũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ ningĩ ndarĩhio kerĩ. Nĩ rĩo na ngwĩciria mawakiri metaga double jeopardy. Double jeopardy nĩ ũrĩhire kũgerera maguta na rĩu ningĩ nĩ wambia kũrĩhio kũmĩgerera. Niĩ ingĩciria atĩrĩrĩ Mũmbi, nĩ wega tũnyite mbaru barabara ĩyo yakwo. No yarĩkia gwakwo rĩ, Akenya a wendi mwega magathiĩ igoti-inĩ. Magathiĩ igoti-inĩ kũrega ĩkorwo ĩkĩrĩhio. Niĩ ngiuga nĩ wega tũnyite mbaru barabara ĩyo yakwo. No yarĩkia gwakwo, Akenya a wendi wega magathiĩ igoti-inĩ marege ĩkorwo ĩkĩrĩhio na mende kũ-restructure kwa agreement gatagatĩ ga thirikari na kambuni ĩrĩa ĩkorwo mĩaka ye ĩkorwo ĩgetherwo nĩ thirikari mbeca kuma exchequer, ona kaba makorwo makĩongerera mahinda ma installment kana mamenye ũrĩa mekũ-restructure ũrĩa thirikari ĩkarĩha kuma kũrĩ treasury kana exchequer ĩkarĩha thirĩ ũcio, tondũ kũrĩhia mũndũ kũrĩhia ahũthĩri nĩ gũgakorwo gũkĩhotomia wa mbere ihoto cia Kenya na njĩra nene, na ningĩ kũhotomia ona ũkũria ũcio ũngĩkorwo ũkĩendeka, tondũ andũ aingĩ mũndũ nĩ akorwo akĩũria kaĩ rĩrĩa atĩ ũcio ndathiĩ gwĩka watũma igũrũ wa maguta marĩa ngũrĩha njoke ndĩhĩre bara ĩyo 6,000 gũthiĩ na 6,000 gũcoka. Weka mathabu mau rĩ, nĩ ũgakora ũndũ activity ĩngĩtũmire ũthi Naikuru rĩ, ũtigane nayo na rĩngĩ kĩrĩa ũngĩathiĩ ũtige kũu rĩ, ndũnagĩtwara. Koguo harĩ wonje ũngĩ wagĩa wa kĩbiacara mwena ũcio. Na ningĩ ndũngĩtol andũ angĩkorwo matirĩ na alternative. No nginya mũhũthĩri wa barabara akorwo na alternative. To ũrĩa haha expressway andũ makorwo na alternative atĩ angĩkorwo ndũkwenda kũrĩha kwambata kũrĩa igũrũ nĩ wĩna bara ya thĩ ya gũthiĩra ũtararĩhĩra. Koguo no nginyagia thirikari ĩtigĩrĩre angĩkorwo no nginya kũrĩhio barabara ĩno ĩngĩ ya thĩ, ĩno ĩngĩ ndikũmĩta ya thĩ tondũ ndokuo ĩngĩ gwakwo, ĩtigĩrĩre nĩ gwakorwo na barabara alternative ĩrĩa mũndũ ũtarenda kũrĩha angĩhũthĩra. Kĩũria kĩnene nĩ atĩrĩrĩ, thirikari ĩno ũhoti wa gwaka bara igĩrĩ, tondũ ĩno ĩgũthiĩ Kĩambũraga kũu kũngĩ, koguo ĩgwakwo kũrĩ erĩ, koguo gũtigakorwo na barabara alternative. Na hau nĩho ndĩronera Akenya mangĩrĩra mũnyaka, tondũ igoti nĩ rĩgakorwo na mweke mũnene wa kuga without an alternative you can't toll. Gũtarĩ na barabara alternative ĩngĩhũthĩrwo nĩ mũndũ ũtangĩhota kũrĩha ndũngĩrĩhia. Hau niho niĩ hakwa ndĩronera Akenya mangĩrĩra mũnyaka, na nĩkĩo niĩ ngiuga andũ nĩ manyite mbaru barabara ĩyo yakwo, yarĩkia andũ magathiĩ igoti-inĩ kuga gũtarĩ na alternative ya bara ĩtararĩhio tũtibatiĩ gũkorwo tũkĩrĩhia bara. Na ona ngwĩciria the United Opposition nĩ ĩbatiĩ tue ũndũ ũcio agenda nene, tondũ nĩ wamenya bara ĩyo yambia gwakwo next year or anytime from now. President araugĩte atĩ actually augĩte atĩ arathiĩ kũmĩrugũria ona ihinda rĩrĩa augĩte nĩ kũmĩrugũria nĩ ihĩtũku. Augĩte kũmĩrugũria mweri 1 November. Ndakĩrĩ ararugũria, no tũgĩtwĩrĩgie gũthiĩ in the course of November. No na ĩngĩambia gwakwo ũmũthĩ Mũmbi, bara ĩyo ndĩgakorwo ĩrĩkĩte 2027. Ndĩgakorwo ĩrĩkĩrĩire. Koguo United Opposition nĩ mabatiĩ kũberegenya ũrĩa mangĩmĩtua agenda ya kuga nĩ ate mageka gũtigĩrĩra angĩkorwo nĩ makoya thirikari rĩ, nĩ makarĩhia, nĩ makathingatithia ũhoro ũcio wa kũrĩhia kana magatacũkia ikinya rĩrĩkũ rĩgiĩ kuona thirĩ wayo nĩ warĩhwo Akenya matekũrĩhio. Haya, mbere ya tũmũrĩkĩte ũhoro wĩgiĩ Tanzania, tondũ nĩ ũhoro nahutia nginya amwe ya Kenya arĩa marĩ kũu rĩ, no wega ngorwo ngĩmenyithia mwĩroreri wa Kameme TV nĩ ngũkwĩrĩte ũhoro wĩgiĩ Stahili. Angĩkorwo no wende thimũ yaku ĩkũheage iheo, reke tũkorwo tũgĩgũcanũra ũrĩa we ũngĩhota kwĩgĩra iheo Jikie Rewards. Ũrabatara o ku download Stahili app, wĩke survey nini, uheo data, more internet, more life. Gũtirĩ gweterera andũ ũrarĩhio ona ndururu. Mũnyitanĩre na endia a indo mwanya mwanya, matuka, athondeki a indo itiganĩte. Wagũra kĩndũ ũkaheo rewards. Download Stahili app ũmũthĩ. Stahili app wĩkĩre special code Kameme FM o hau ũtiguo na data bundles. Eweka shopping ũraheo cashback coupons o hau nĩ ũndũ mũhũthũ mũno makĩria. Ũkorwo ũkĩgunĩka na iheo kũgerera Stahili app na maũndũ maku makorwo makĩagĩrĩra na njĩra njega mũno makĩria. Njogu heno horo wĩgiĩ maũndũ marathiĩ na mbere makĩyumĩragia.
kurumirira githurano kiria kirakorirwo githie na mbere kuria bururi wa Tanzania na mundu gwitwo President Samia Suluhu agitangathwo ta muhotani no riu ri kuringana na riboti na uthuthuria uria urakorirwo ugikwo ni AU marona ni atiriri kana marauga atiriri ithurano ici tiatabanirio na njira ya oma na waragania kuringana na aria magitumitwo gukorwo monitors githurano giki na makauga atiriri gutiari na thayo ni kwari na wagarari wa ihoto haya kwari no horo wigie wishi wa kura kwari no horo wigie angikorwo uririkane media matiahirwo rutha rwa gukorwo magika coverage maundu maya mothe magekirira nganja githurano giki mundu gwitwo Njogu githurano ya Tanzania ya kiria kiracungiriirie kwaniriro kwa Dr. Samia Suluhu Hassan ta muhotani ni ndirathomire report yo ya Observers na kaundu karia karangegirie muno mundu gwitwo Mumbi ni ati Observers ni meyonagira kana ni meyoneire aikia kura mu makinengero gikuku wake ballot aya ati ni meyonagira muikia kura ni umwe no anengero makiria ma karatathi kamwe anengero gikuku athi wiyurie ni meyoneire ugo niguo ndore munene muno thini wa report yo ya Observers na neigesha inene hari wathani wa President Samia Suluhu Hassan ati international observers ni mararutire report yo iria riu nginya igwikirira credibility yake nganja nginya ngwataniro-ini cia kimabũrũri na riu egubaratara gukorwo agitacukia makinya ma kugeria kwi redeem tukiririkana bũrũri ucio gitumi kinene kiria gitumite kugena kigagayo makiria ni gukorwo ona atongoria aria anene amugithaniro mundu gwitwo Tundu Lissu na Luhaga Mpina matinage na mweke wa gukorwo makihitahitanira thiini gituro gia president githurano-ini kiu kumana na gukorwo mahatikitwo ni thirikari ya President Samia tukiririkana Tundu Lissu arari njera nake Luhaga Mpina kiama giake kia Act Wazalendo gikihingiririo gukorwo gikirwo gukorwo akihingirio gukorwo akirugama thegi ya gukorwo mahitia maria ambite gucukirwo ni meheririo ni igoti no kamite ya githurano kuu yetagwo INEC kamite ya INEC ya githurano kuu bũrũri wa Tanzania ikiaga kumuhitukia na undu uria ni umwe wa maria marehete mageca maingi thiini wa githurano kiu kiria kiracungiriirie gugithurwo ringi kwa Samia na Samia ni hindi arathurirwo ria mbere ta president hindi yengi aingirire kurumirira gikuo kia John Pombe Magufuli na mathuritwo tigiti ni mwe nake 2015 na magicoka magithurwo ringi 2020 mathuritwo ria mbere 2015 na magitungata itena ria miaka 5 na magithurwo ringi na hamwe na Magufuli 2020 no thutha gikuo kia Magufuli niho Samia agituikeire president. Riu mundu no akorwo akiyuria atiriri which way Tanzania igucoka rore nako ni turakigwa unfortunately President Samia oka mutugo ringi mugakorwo rimwe na atongoria muko bururi-ini aretha ciigwatio na arauga na andu aria mararurungana kundu kuutia bururi ucio arenda kenda kuga ni akundu kungi na athikiriria wageria guthikiriria ciugo icio between the lines ukona rimwe ni tandu wa bururi wa Kenya amwao maramenererio kana marenda gukuruhanio na ngahiha cia Tanzania ni tuwi arutani aingi ni mambitie gwithara ni kuri a Kenya aingi mathomithagia githungu Tanzania a Kenya aingi mari kou makiruta wira ta arutani a githungu na ni mambitie gwithara thutha wa gutuika ati thirikari ya Tanzania ni yambie kuhana ta irongururia foreigners aria me kou na makiria gakiuga ati angane aria matari na marua no waikora gwakinya ni mungururi ucio urahutia we uria wikuo ligari na uria utari kuo igari ni uhoro urehete kenji muti na tukiuga which way Tanzania gwiciria President Samia Suluhu Hassan ni akubatara kugena giikaro ahimbirie uhoro wa dialogue agena giikaro na atongoria onacio amung'ethaniro marore ni atia manginyitanira kuhorohia
githagathago kiria kiri bururi ucio ndio kana ari no hoti ucio wa gwitikira guikara thi na kina Tundu Lissu akina Luhaga Mpina na atongoria gya mung'ethaniro marori uria mangihorohia githagathago kiria kiri bururi-ini ucio andu ningi no na makiri international observers no maracuthiriria atiriri bururi ucio ni uri mo diplomat gwitwo Jakaya Kikwete wanatungata ta president niki ataraiguika buhwa wake niki kironeka weta arasaidi na Samia thegia ukorwo na twana muono na niwe wari guku bururi wa Kenya gutongoria miario mari hamwe na Kofi Annan mwaka wa 2008 thutha mbara cia ithurano oekaine ta diplomat na muiguithania niki muiguithani kana kuigua ataraiguo mucii niki muiguithania uyu gwitwo Jakaya Kikwete mugambo wake ataraiguika bururi-ini wake niki ataraiguika akira Samia Suluhu na hau no abacia he undu Njogu kuringana na uria ngoretwo ngithoma na uria ngoretwo ngiona undu uria hihi uracungiriria maundu maya mothe ndiramenya uteti uthiaga atia bururi ucio wa Tanzania nete gukoragwo na njatukano gatagati ka mwena wa ni Dar es Salaam na Tanganyika Tanganyika na Zanzibar sorry na Zanzibar ukonekana ta yi undu uyu wahota gukorwo ni umwe wa maria macungiririe we gukorwo akirite ndigwiciria ati niguo undu uria ugituma akire tondu thegia gukorwo bururi ucio muno uturite wathitwo ni andu akuma Tanganyika na magatua atongoria kuma Zanzibar vice president yakora umite Zanzibar maita manene no kurumirira gikuo kia Magufuli uria umite Tanganyika nikio giatumire mundu kuma Zanzibar Samia Hassan gutuika president na ketha ica to speak munini wake aumite mainland na mainland ni Tanganyika turirikane bado Zanzibar ni thuraga president wayo kando na no yathurire president wayo kando koguo ni ta kuga Zanzibar unio ni erauga ina we no ona mathura president wao kando Zanzibar aoka gutungata ada muungano thirikari ya muungano wa Tanzania koguo president uria urathurirwo wa Zanzibar agutungata rungu rwa president wa Tanzania Samia Hassan na ungirora structure ya mwathanire ya bururi ucio president wa Zanzibar guku Kenya korwo wahota kurorania na Kenya ni ta governor kana munene hanini kwi governor just slightly ni ta governor guku bururi-ini tondu no nginya ritungata rungu rwa president wa Tanzania na Zanzibar ningi ni tuma thegia uko niyo ikoretwe kiruta vice president ni ikoretwe gituma mundu cabinet-ini ya muungano no ni mathondeka ka cabinet kao Zanzibar no ni matuma mundu ni masekondaga mundu thiini wa thirikari nene ya muungano nigetha maundu mao maikare makiroragwo no riu ningi ni gukiuria tha ici ri na president wa muungano wa Jamhuri ya Tanzania aumite Zanzibar no marabatara guikara makiroragwo tugicoka hau ahuici we Tanzania uhoro uria ngi munene marabatara kurora ni kuberegenya mawatho mao maithurano thiini wa bururi wa Tanzania rianirira ria INEC kamite ya ithurano ni muico gutiri mundu ngithie goti-ini kana gutina provision ya guthie goti-ini gutetia maumirira ma githurano thiini wa bururi wa Tanzania koguo ni kuga ona angikorwo andu aria ingi kana ona aria mararurungana mena ngiri na matirona kurari na githurano kina kiene matiri na recourse ya guthie thiini wa igoti koguo bururi ucio urabatara uberegenye mawatho maguo maithurano mamenye kana ni gatiba njeru marabatara kana mekwenda gwika atia tondu tha ici mararumirira uria watho wao kiugite ati uria wanirirwo niwe no horo ucio wathirira hau ani gukoretwo na mbica ikoretwo ikinyagio cigie andu aria makoretwo moragitwo agikorwo ni mundu gwitwo Chadema ni arakorirwo akiuga ati makiria ma raia 1,000 kuma kiama gia Chadema kiama kia Chadema ati ni arakorirwo akiuga ati makiria ma andu 1,000 kiama kiu ndrecirio horo wa Tundu Lissu ni kindirauga Chadema ati makiria ma andu 1,000 ni marakorirwo makiuragwo Njogu ni wonete mbica icio ndiramenya hoka ni honge cia kimabũrũri uyu ni undu hihi megukorwo makiyukia no ritu
ona nä mambätie kwaria tondå na riboti ä ya Observers no ĩrakiarĩtie ũhoro wa brutality nä nyonangĩte video kuma iratuĩka nĩ cia kuma Tanzania tũtingĩhota kũmenya kana gwĩkĩra mũkonde numbers icio irerĩkana cia atĩ andũ kuma between 700 and 1000 atĩ nĩ makuĩte nĩ moragĩtwo no ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ nĩ kũrĩ na andũ kana nĩ 700 kana nĩ 300 kana nĩ 10 kana nĩ 100 nĩ kũrĩ na andũ moragĩtwo na mũno maratuĩka moragĩtwo nĩ borithi makĩgeria gũtetera kĩhoto na wĩyathi bũrũri-inĩ wa Tanzania no ũndũ naguo ũrongerera igeca inene mũno harĩ wathani wa President Samia Suluhu kũngĩkorwo nginya nĩ marakinya ta 1000 ũririkane mbara ĩrĩa yaumĩrire Kenya 2007 2008 yacũngĩrĩirie ikuũ cia andũ 1,300 ũguo koguo nĩ ũhoro mũnene mũno gũtuĩka andũ ta ciothe no makorwo makuĩte bũrũri-inĩ ũcio gũcoke gũtua atĩ President Samia egwĩciria it is business as usual but again as you say maracoka rĩu ningĩ magacoka mwavuli-inĩ wao wa mawatho mao marauga atĩa marabatara kwambia gũtetera mawatho marĩkũ marabatara kwambia kũhinyĩrĩria gwĩkĩke atĩa electoral laws kana nĩ gatiba njerũ kana nĩ atĩ hasa nĩgetha maũndũ mambie gũikara ũrĩa mangĩenda tondũ rĩu twĩ 2025 2030 mena gĩthurano kĩngĩ mangĩenda gĩgakorwo kĩhana atĩa no mende gũgeka gĩthurano na environment ta ĩrĩa marekire nayo ũigĩrĩki wao ũratigara harĩ gũtigĩrĩra kwĩna ũberegenyu wa mawatho ma ithurano ndiramenya nĩ gũkoretwo na ciũria ciĩgiĩ ũrĩa thirikari ya Kenya na ona tũkĩrora atongoria a gĩtarũ kĩa Africa ũrĩa makoretwo makĩiyũkia ũhoro ũyũ nĩ tũramenya Deputy President Kithure Kindiki niwe wathiĩte igongona rĩa kwĩhĩtithio kwa Samia Suluhu na hĩndĩ ĩyo mbere ya atũmĩtwo nĩ kwarĩ na ciũria ciĩgiĩ kana President Ruto nĩ ekũrekereria ndũmĩrĩri ya kũmũtũgĩria haya President Ruto nĩ egũthiĩ tũkĩona nĩ atũma mũndũ ũgwĩtwo Kithure Kindiki tũgĩthingata atĩ nginya nĩ gũkoretwo na riboti cia hihi raia kuma mabũrũri mangĩ amwe ao arĩa a Kenya maragagio maũndũ maya mothe magĩthiaga na mbere bũrũri wa Kenya nĩ ũrakorirwo kĩhandũ ndeto ĩno kana thirikari ya Kenya na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire kũringana na niĩ thirikari ya Kenya ndĩna handũ na njĩra ĩramĩiga handũ hathaka maitho-inĩ ma mũingĩ na maitho-inĩ ma international community niĩ ngĩratanyire atĩ thirikari ya Kenya nĩ gũkorwo ĩkĩrekereria ndũmĩrĩri ya mbere actually ona even before ya gũthiĩ kũria bũrũri wa Tanzania ũkorwo ũkĩhĩmbĩria demokrasia ĩna waragania na ũhoro wĩgiĩ gũtĩa ihoto cia atongoria na raia a Tanzania na makĩria kũgerera Ministry ya Foreign Affairs ĩrĩa ĩtongoragio nĩ Musalia Mudavadi no ningĩ tũkĩririkana atĩ nĩ kũgĩte na activist a kuma gũkũ Kenya mathiĩte bũrũri-inĩ ũcio na magĩkorwo magĩtũngio minyamaro na thirikari ya Kenya ikionekana nita ya side kada yetekanĩria na minyamaro ĩyo ri hihi no korwo we would be too ambitious to have expected our government gukorwo ĩgĩikia mũhwa o wothe wa kuonania ta ĩngĩmenereria ciĩko icio na andũ aingĩ ona magathiĩ na mbere na gũkĩũria atĩrĩrĩ hihi nĩ kuonania ta ĩrona approach iyo ya Samia nĩyo njega kũhotana gĩthurano hihi nĩ kuonania ona no erirĩrie tiga twagĩire na gatiba ĩna wandandũku mwegega no erirĩrie gũkorwo ĩgĩthingatithia maũndũ ta mau if anything itekũgweta na rĩtwa mũndũ ũgwĩtwo Mũmbi harĩ na mũmbunge wa kĩama kĩrĩa kĩrathana bũrũri-inĩ ũraugire waumĩte kaunti ya Naikuru no ndikũmũgweta rĩtwa araugire atĩ nĩ marathomire wega mũno kuma kũrĩ Samia Suluhu Hassan ni marathomire wega muno harĩ we ũraugire ũguo I don't know kana nĩ kwĩrirĩria marakĩrirĩria kana no magerie gũkobia maũndũ ta mau nĩgetha gũkĩgĩa na election ya President William Ruto but ti maũndũ mangĩhoteka bũrũri wa Kenya given that gũkĩrĩ na awareness nene na ningĩ gũkĩrĩ na gatiba ĩtaretĩkĩria maũndũ mamwe okay
Haya, twambe tweherere uhoro ucio na tukihoka ati raia a mabũrũri mangĩ na muno makiria raia kuma mabũrũri wa Kenya matiri hatikaine na ugitiri wao ni ugukorwo kigacirithio na ati thirikari ya Kenya ni gukorwo kiyukia ugitiri wao na njira iria yagirire kana no ritu uria iramerire ati meyandikithie ndiwe mundu we handu hatikaine ekuhota atia guthie ubarothi-ini wa Kenya ndiwe kana ukorwo Dodoma kawe Dar es Salaam ndiwe ekuhota kuoya rugendo ate guthie kwiyandikithia niguo akimenyeke ari hatikaine no guo niguo thirikari iraugire ati twamorie meyandikithie niguo tumenye tungimateithia. Okay. Hena maundu maigana ona ingĩenda tumũrĩke megie ũteti. Gĩthurano gĩa 2027 hena ndeto yandĩkĩtwo haha nĩ mũndũ gwĩtwo Jeffrey Kosgei. Ĩrauga atĩrĩrĩ, gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027 direction ĩrĩa gĩkoya igakorwo decided kana ikadicidwo nĩ mbeũ njĩthĩ arĩa nĩo aikia a kura aingĩ bũrũri-inĩ. Ndiramenya kũringana nawe na nĩ ũgĩtarĩirie namba ĩrĩa yandĩkithĩtio nginyanĩgia na rĩu ũrĩa IBC ĩratanya gũkorwo yandĩkithĩtie andũ 6.3 million new voters. Aya umenye Gen Z no marathie na mbere kuhinyiririo makorwo makiyandikithia ta aikia akura ni gukoretwo na kiria gigwitwo ukuderu wa aria mareyumiria kwiyandikithia handu ha mbeũ njĩthĩ thĩinĩ wa gĩthurano gĩa 2027 ri ni ha kana itemi riao nĩ rĩrĩkũ tondu mugambo wao muno makiria kuria nenda-inĩ cia mũingĩ ni uronekana wi munene muno makiria no gũkĩyumiria nganja na ciũria cigimainie na nĩ makeyumiria kana no kwaria mararia. Mobi unlike there before ni ndirona githurano giukite mbeũ njĩthĩ ni magakona thinga kiria makoragwo magite ni thinga wa kwiyumiria. Ndigwiciria mundu wothe waiguire ati ari so inspired kumira na ni wonire uria 2024 last year hindi iria kwareganagwo na mutaratara wa watho wa finance kana finance bill no nire bũrũri-inĩ mũigana wa mbeũ njĩthĩ arĩa metikirire kana meyumĩrĩtie kũregana na mũtaratara ũcio. Ndigwĩciria mũndũ wahĩaga thaa icio kwĩyumbĩria na nĩ athiĩte ataũkĩtwo atĩ andũ arĩa wathura kana andũ arĩa wekĩra gĩthurano wekĩra ũtongoria-inĩ marĩ na itemi nene harĩ gũkinyanĩria maũndũ marĩa marakũhutia. Mũndũ wahĩaga gũkũ 2024 ati ni akaga thinga wa kumira. Ũngĩcoka ũroranie mĩtaratara mĩingĩ ya watho thutha ũcio kana ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩanĩka bũrũri-inĩ thikũ ici nĩ ĩratetio mũno nenda-inĩ cia kĩrĩu no kona andũ aingĩ nĩ meragĩte na awareness nene ũndũ marakuoti nginya kĩhengere gwa kĩhengere na ũkona nĩ kũgĩte na wongerereku mũnene wa mbeũ njĩthĩ kũmenya na gũtaũkwo atĩ maũndũ marĩa mekagwo nĩ andũ arĩa mathurwo nĩ makoragwo na impact nene mũtũrĩre-inĩ wao. Na therefore in my thinking maũndũ marĩa mahanĩkire 2024 nĩ kĩonereria kĩnene atĩ rita rĩrĩ mbeũ njĩthĩ nĩ makeyumiria na njĩra nene. Nĩ makeyumiria na njĩra nene guthurana na kunyita itemi rĩrĩa rĩagĩrĩire gĩthurano-inĩ gĩũkĩte gĩa 2027. Ũhoro mũnene ũgakorwo maumĩra guthuraũ ona angĩkorwo ningĩ no tũgĩkĩrĩre ũritũ atĩ hĩndĩ ĩyo maumĩraga nĩ tũĩ maumĩraga makĩregana nao na kĩ marekĩregana na mĩkĩre ya maũndũ yao tũtikĩũĩ kana by then nĩ magakorwo macenjetie tondũ arĩa aingĩ thengia ya kũmenereria finance bill nĩ maiguĩkaga makĩongerera Ruto must go. Hihi gĩkĩ nĩ kĩonereria atĩ o nĩ magĩire na kwĩ-convince atĩ mĩkĩre ya maũndũ ya President William Ruto nĩ ĩramahĩtũka na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ na therefore ũgarũrũku ũrĩa mangĩenda kuona ũkĩhandĩka bũrũri-inĩ no umanire nake gũkorwo akĩehera. Angĩkorwo that is the understanding therefore nĩ kuga makiumĩra 2027 makaumĩra wa mbere kũingata President Ruto makĩra kana marongoreirie atĩ ũrĩa ũkaingĩra ũrĩa ũgakorwo akĩingĩra hihi okorwo na mũng'ethanĩro kana rĩngĩ nĩ another force kana nĩ magakorwo na candidate wao ta mbeũ njĩthĩ
makĩrirĩria ũrĩa kaingĩra nĩ agakorwo agĩtigĩrĩra atĩ mĩtaratara ya mawatho ĩrĩa ĩrahĩtũkio bũrũri-inĩ nĩ ĩrarora kana ndĩrahihinya mũikarĩre na mũtũrĩre wao, na nĩ ĩracũngĩrĩria o makorwo makĩgĩa na mwaramano mĩeke-inĩ ya mawĩra, na kana ona mawĩra marĩa meturĩra magakorwo na rĩera rĩega rĩa kũmaruta. Tondũ nĩ tuonete ona content creators arĩa ti thirikari mahete wĩra nĩ andũ marahũthĩra ũũgĩ wao, ũmenyo wao na creativity yao kwĩmathĩra ũboco wao mũthenya kũgerera nenda cia kĩrĩu, makĩambia gũtuĩka nĩ marahihinywo na magoti matiganĩte, makambia kũgĩa na ciũria cia kwĩyũria nginya harĩa ti ũtũheire wĩra ningĩ no gũtũthingata. Andũ tacio no ũkore nao magĩnyita itemi inene mũno gũthomithia aruna ao kũgerera nenda icio na kũgerera skits ciao, gũkeyumĩria na njĩra nene gũkorwo makĩnyita itemi gĩthurano-inĩ gĩũkĩte. Kũringana na niĩ ndĩrona like never before rita rĩrĩ mbeũ njĩthĩ nĩ makaumĩra na njĩra nene, ona no ndĩrecirĩria ona andũ angĩ magakumĩra gĩthurano-inĩ nĩ andũ aya metagwo middle class na elites. Nĩ magakumĩra na njĩra njega gĩthurano-inĩ. Makona niĩ ndikwenda mũhatĩkano, raini icio nĩ iraikara na kĩ, no nĩ ũndũ ũrĩa maracerehũrwo magoti matiganĩte, rita rĩrĩ nĩ makerirĩria kumĩra, nĩ makerirĩria kumĩra kũnyita itemi. Gĩthurano gĩtũku kwĩna andũ ta mirioni 7 mataumĩrire, 7 million. Rita rĩrĩ nĩ ndĩra expect percentage ya arĩa matakaumĩra nĩ ikanyihanyiha. Twina aikia kura million 21. Kamĩtĩ ya ithurano ĩra project kwandĩkithia aikia kura 6.3. Angĩkorwo nĩ gũkinya 6.3 nĩ kuga tũgakorwo na aikia kura million 27 or thereabout. Ĩratanya from 6.3 and above. Ona tũgĩkorwo 27, ona tũkĩmenyaga nĩ gũgekorwo na ũhoro wa gũtheria register nĩ ũndũ wa andũ arĩa makuĩte. Ona nĩ tuge rĩngĩ tũgakorwo around 26 million. Tũngĩakora around 26 million, hihi na hihi I would project rita rĩrĩ ti andũ milioni 7 makaga kumĩra, maiya kũnyihanyiha gũkorwo rĩngĩ it's around 3 million makaga kumĩra. Na therefore kũngĩkorwo nĩ gũgakinyia aumĩri milioni 20, aumĩri milioni 20 arĩa maumĩra, nĩ kuga mũhotani ũrĩa tũrabatara wa gĩtĩ gĩa president gĩthurano gĩũkĩte nĩ ũndũ gatiba itũ yugaga nĩ 50+1. Arabatara gwakorwo na milioni 10 kana milioni 11, milioni 10+1 kana na hau hakuhĩ milioni 11 angĩkorwo aumĩri gĩthurano-inĩ gĩũkĩte nĩ magakinya milioni 20, which I am seeing it as a possibility kumana na gũkorwo rita rĩrĩ andũ aingĩ matigakorwo na ũgondereru, nĩ tondũ nĩ marĩkĩtie gũkũrana atĩ andũ arĩa mwekĩra gĩthurano-inĩ mĩkĩre yao ya maũndũ ĩrĩ na impact nene harĩ mĩtũrĩre yanyu. Kĩũria kĩngĩ hihi Njogu rĩ, tondũ hĩndĩ ĩyo maumĩrire hĩndĩ ya gũkorwo makĩgũithia finance bill, kwĩna ũrĩa maugaga matirenda, kwĩna ũrĩa makoretwo makiuga matirenda. No rĩu oka nĩ arĩa marang'ethanĩra na President William Ruto rĩ, Gen Z rĩ ndĩronekana ta ĩregiritania na mwena ũmwe, you know, as matire marakorwo na ũiguano ta Gen Z. Ithuĩ tũgwĩka atĩ mwena wa mũng'ethanĩro. Haya ũguo wakorwo kiuga atĩrĩrĩ, mahota co-opt atĩ makorwo na kĩ na mũndũ wao. Tũra imagine scenario angĩkorwo maũndũ matigũcenjia hihi kũringana na ũrĩa ũkoretwo ũkĩona. What if for instance haya hena President William Ruto, hena mũng'ethanĩro, hena candidate wa mũng'ethanĩro, haya na hena candidate wake Gen Z. Scenario ĩyo rĩ ndĩgakorwo njega mũno makĩria kũrĩ mwena wa mũng'ethanĩro, na kũrĩ mwena wa Gen Z, tondũ votes nĩwanyita ũrĩa ndĩrauga. Koguo mwena wa United Opposition rĩ kana mwena wa mũng'ethanĩro rĩ megũbatara gwĩka atĩa kumanagia na rĩu nginya hĩndĩ ĩyo, because kũringana na ũrĩa ndĩrona bado matiri marahota kũresonate kana kuiguithia manyitane biũ na Gen Z na ũhoro wĩgiĩ. Ngathĩti ĩno ĩrauga atĩrĩrĩ, ona thengia ya mbeũ njĩthĩ aya aingĩ ao gũkorwo mena gĩthomo, aingĩ ao matirĩ na mawĩra, aingĩ ao matiraigua na ũhoro wĩgiĩ angĩkorwo ũmwe wa maũndũ marĩa makoretwo makĩhũrana naguo nĩ ũhoro wĩgiĩ angĩkorwo nĩ ungumania, ũhoro wĩgiĩ waragania, maũndũ mau mothe, political inclusion. Mũng'ethanĩro ũgwĩka atĩa gũtigĩrĩra atĩ biũ
mbeũ njithi nĩ maigua mena handũ hao? Kĩũria gĩaku kĩranda pin atĩ no gũkorwo na ũgwati mũnene wa kũngĩtuĩka atĩ mũng'ethanĩro nĩ waremwo kuuha kana kũu mbeũ njithi a Gen Z makorwo makĩmanyita mbaru, na ũguo makorwo makĩnyita mbaru a third force kana candidate ũyũ makauga nĩ wao. Tondũ eventually ũndũ ũcio ũngĩcũngĩrĩria kũgayũkana gwa kura kũrĩa kũngĩcũngĩrĩria ũcio matekwendaga kana ũcio marauga mĩtaratara yake nĩ ĩramahinyĩrĩria akorwo akĩgena mweke wa gũcoka. Angĩkorwo mũng'ethanĩro nĩ ũkũhota kũu Gen Z, hihi ũrabatara gwĩka atĩa as you have asked? Ningĩ ciria maũndũ marĩa marabatara gwĩkĩrĩra mũno nĩ that one yauga wa political inclusion. Matigire Gen Z nĩ maragirekwo kũrĩ nao mekwĩyumĩria kũrũgama itĩ, neke matige kũrorwo na financial maso yao. Ati tondu kare ni kauga ni gekũrũgama ri kangĩrehe kĩama kangĩrehe mbia cigana kĩama-inĩ ni marekwo makorwo na fair playing ground. Ũrĩa ũrenda kũrũgama akarekwo oneke unyiti mbaru wake ũgũkinya gĩkĩro kĩrĩkũ, nĩgetha ona angĩkagwa nomination mbeũ njithi arĩa maramũnyitaga mbaru makagĩra na kũiganĩra atĩ ti gũthiorwo athiorirwo, nĩ aheirwo mweke nĩ harĩa ciake ciaga kũigana, na therefore tũtirĩ na gĩtũmi gĩa kũrega kũnyita mbaru kĩama gĩkĩ kana ngwatanĩro ĩno. No ũndũ ũcio ũngĩ mũnene mũno nĩ ũhoro wa mĩeke ya mawĩra. Nĩ marabatara mũno United Opposition thengia ya gũkũmithia maũndũ maingĩ matarĩ mega marathiĩ na mbere kũgerera thirikari ĩrĩa ĩkuo, makorwo mũno magĩtarĩria ũhoro wĩgiĩ ũturi wa mĩeke ya mawĩra, na mũno makĩria maũndũ ta ma manufacturing, cottage industries, maũndũ marĩa magwetagwo mũno hĩndĩ ya gĩthurano kĩhĩtũku, o matarĩrie nĩ atĩ mekũhota kũmakinyanĩria nĩgetha kũgĩe na mĩeke makĩria ya mawĩra. Tondũ angĩkorwo harĩ andũ 100 matarĩ na wĩra, andũ 30 nĩ mekũiguithĩka atĩ thĩinĩ wa mwaka wa mbere kana within the first 2 years ya thirikari njerũ, kũngĩgĩa thirikari njerũ atĩ nĩ mekũgĩa na mĩeke ya mawĩra rĩ, nĩ mekũhota ona kũu na kũigithia arunao. This should be the way to go. Na ningĩ nĩ ũkora mũndũ ũmwe wĩra kũrĩ ũndũ hakĩgĩa na mũitĩkĩrĩro ũratũma hage na andũ angĩ magunĩka kumana nake, na rĩu ũgakĩona ĩtuĩkaga block rĩrĩa kwagĩa na andũ magĩa mĩeke ya mawĩra, to acio ũgũtara ĩtuĩkaga block. Na therefore to woo them you really need to do more about ũhoro wa mĩeke ya mawĩra na ũhoro wĩgiĩ political inclusion, makaiguaga onao marĩ na mũgambo harĩ metha-inĩ ya gũtua matua. Metha-inĩ ya gũtua matua, it could be in the county assembly, it could be in the national assembly, kana thĩinĩ wa senate. Ona oho ningĩ ona kũngĩhoteka gũkĩmekĩra nginya iturwa-inĩ ingĩ nene cia gĩthirikari. Na nĩ tũraririkana Mũmbi hĩndĩ ĩyo Gen Z arĩa aingĩ metagia Matiang'i acoke bũrũri-inĩ, hihi no megũkorwo macũthĩrĩirie atĩrĩrĩ, angĩkorwo ti ũgakorwo arĩ flag bearer rĩ, egũkorwo na itemi rĩrĩkũ thĩinĩ wa United Opposition? Hihi nĩ ekũheo running mate, kana okorwo ndekũheo running mate rĩ, egũkorwo akĩheo leeway ĩigana atĩa angĩkorwo nĩwe mangĩenda kana metĩkĩtie no ũngĩ panobate maũndũ maikare ũrĩa mangĩenda bũrũri-inĩ. Njogu nĩ wathathaũra wega mũno makĩria hau. Ũndũ ũngĩ ingĩenda gũkorwo ũgĩthathaũra nĩ ũndũ wandĩkĩtwo haha two term. Angĩkorwo no ũririkanie mĩario ya President William Ruto ica ikuhĩ rĩ, nĩ erĩga kuga na nĩ ũndũ akoretwo akiuga, I think it was actually beginning of this week, akiuga ũhoro wĩgiĩ atĩ ndarĩ na opposition kuma gĩkuũ kĩa gwĩciria nĩ kiumia kĩhĩtũku, gĩkuũ kĩa former Prime Minister Raila Odinga. Nĩ ũndũ ũkoretwo ũrarakĩte atongoria matiganĩte, ona mũtongoria wa DCP Gachagua nĩ akoretwo akĩrĩrĩria ũhoro ũcio. No hihi nĩ ũndũ ũramũhe confidence, hihi rĩ nĩ njatũkano ĩrĩa ĩronekana gũkorwo ho thĩinĩ wa United Opposition, tondũ njatũkano no ĩngĩthiĩ na mbere kuonekana rĩ, umenye noguo mũndũ gwĩtwo President Ruto nake arahota kũhũthĩra kandi ciake kũiguithia arĩa angĩhota, tondũ
kwiragwo ati one day is a very long time in politics utatine na maundu maingi no macenjie ogwo aracera icigo itiganite akikorwo ni mwena wa Western kugeria kumera atiriri ni mukoretwo mutigaririo kwa ihinda inene ni ngutigirira ati maundu manyu ni make ni marorwo njatukano eno hihi ni rahe hinya president ndigociria so far hena jatukano ati so visible tigano bara icio cia bloggers agatagate ka Jubilee na DCP cionekete ta igithigithia urumwe United Opposition so far kuringana na muonere wa kwa maundu gutigite na jatukano iyo nene ingianirirwo kana irikane ati riu kuna kuri na jatukano. However, it is also instructive to note that in the recent past nitonete mundu gwitwo Dr. Fred Matiang'i akioneka riu ta areka kambini ciake kivyake taina ni aracemanitie na content creators aingi muno na igiaona ni kuma Mount Kenya nionekete agicerera itindo ciganona cia mikawa-ini na kundu kungi agacemania na andu na koneka keri nao gwiciria hihi ni ningi no ukigeria kwambambatiria kana guthondeka candidature yake hihi akigeria no korwo akigeria kurira tag kana gwitwo project no igwete agitwo project ni undu wa gukorwo kiama kiria aragithurire gukorwo agitungata kana enakio ni kiria kiratongorio ni Uhuru wa Kenyatta koguo hone hagikionekete taramba gwitindia thuko turi no ndigwiciria so far no twanire na kayo kamu ati ni kuonekete jatukano ya United Opposition. However miario uga ya President William Ruto ya ati ndari na ulari na mungethaniri ni racokirio na njira very simplistic njira huthu muno makiria ona ni mutongoria DCP araugire mungethaniri ure munene wa President William Ruto ni ya Kenya and that one I agree with tondu nikio raigua andu makiuga bora inyu muikare munyitanite mutuhe mundu umwe koguo andu matiri muno no tati tuheo mundu umwe gukorwo kwi block ni undu wa kuhota gutitimura President Ruto no ningi nitukuririkana na bara iria twarwaga twi primary cia muhingo ri cia gutharia njatari mundu uria kiguoya muno na niwe wanagirira muno niwe wakoragwo na mayo muno makiria President William Ruto gutari nganja he must be very worried ni undu wa kwehera kwa Raila Odinga tondu Raila Odinga no yongira mwashuire kumuhe block ya Luo Nyanza na kugihoteka igucie nginya Western gicunji kiega kia Western tukimenya miaka ire yothe mundu gwitwo Raila Odinga akuhiriirie kuhutia Karurigi ithurano inya githurano kiria atakuhiriirie no githurano gia 97 kiria umerire namba 3 1997 yarugamite na NDP kiumerire namba 3 ithurano ici ingi ciothe inya arugamite ni akuhiriirie muno kuhutia Karurigi hari ithurano icio ciothe apart from Luo Nyanza ni anyitagwo mbaru ni Western koguo President William Ruto ni arehokaga ati Raila Odinga ni akamuhe block ya Luo Nyanza na sizable chunk of the Western riu ndari na nyumia egi block ya Raila Odinga na no nginya akorwo uhoro ucio kimuthumbura no nginya a project ucamba gisiasa no nginya a project ucamba irio njira yake ya guthi na mbere na kugeria kuguciriria aria mamwitikitie na aria marona ari ona mweke munene wa githurano giukite gutiri hindi agiuka mbere ya andu ambie kurira kuga imwathani riu tondu uyu ni areherire riu ni ndirona njerekeire gukobobana ndagitikira guka kuga uguo no nginya agerie kuonania kwandataria githuri no nginya agerie kwandataria githuri so iyo ni mambo ya kisiasa but we know it will be very hard to get the block as it were uria ngiramigetire korwo ni aragire na support ya Raila Odinga ko Raila Odinga agikorwo ari okuo netikire kunyita baru William Ruto kuringana nawe ica-ini ikuhi kana ithurano-ini cia ica ikuhi hihi no uge githurano giki ni kimwe gia iria cigukorwo she very complicated complicated and very much unpredictable tondu ta block ya Western yes andu ni megukoma makiririe muno kuna block eno forwards ri thegi yao kone ikoretwo na Musalia Mudavadi na mundu gwitwo Wetangula makienda gwe project ta watongoria Western ri titamari maiguo kaminukio neki
like in the last election thengia gukorwo mari erire itinene muno andu ni mamenyaga ati ukorwo ni William Ruto kuhotana Mudavadi ne gutuika maheirwo 30%. Actually mereirwo ona mereirwo gicunguruma kiu giothe bado county ya Kakamega, Vihiga na Busia over 60% mathurire Raila Odinga. County ria yaiguire kana yetekeria guthura mundu gwitwo Ruto na njira ikiene ni county ya Bungoma. Even Trans Nzoia mathurire mundu ria maire kura iria nyingi ni Raila Odinga. So guko ihana ta mai mari iruto-ine duramenya magithi mwena uriku na nikio ngiona hihi there could be a growing influence ya mutongoria wa kuma Western uri gwi position take mwaria wao mwena wa mungethaniro na so far mundu uri urambia kwiyumiria kana kuoneka tawe Koigi mwena wa mungethaniro kuma Western na ngienda kugia no rumiriri munene ni governor wa kundu gwitwo Trans Nzoia ogwitwo George Natembea na no ukore agicenjia na njira nene mathabu na tutikariganirwo munini wa mutongoria wa kiama kia DCP Cleophas Malala aumite county ya Kakamega na ni county area iri wingi munene muno wa ikia kura thiine wa gitaro kia Western na no tukuona uria by election ciukite igo shape igo koro ikionania maundu uria mangikara tari uko Kakamega nikuo kwina gite kia Malava Malava neko maumirira ma Malava ni magakona kauge hihi gakuonania dalili ya andu aya merekeire mwena uriku tondu tari uko Malava kwina candidate wa DAP Kenya ogwetwo Seth Panyako na ni aratwikire nyitwo baru ni candidate uri urare candidate wa kiama kia DCP aretwo Edgar Busiega Busiega so rakora Panyako wa DAP Kenya ahana riu niwe ti ahana niwe candidate wa United Opposition angethanire na David Dakwa wa UDA kana wa broad based so maumirira macio no megukorwo na kaundu mekuga kegi siasa cia Western ri cirambia kurora naku tondu kungituika Seth Panyako ni ahotana ya gukorwo arikionereria ati hihi mungethaniro were ni uragia na meri meigi kana meri miega mwena wa Western so miario ya President William Ruto ati darahu ati mungetheri wa kira munene aherire iyo no kugeria tu kwa datarie githuri tondu utogwe ndakwira tutigi expect ati aumire king'ang'a-ine kurira kuga woi riu gituge giakwa ni kiehera riu ngorora nako we would not expect that therefore ni kuhuthiire ithabu rimwe riria ringikorwo kandi-ini ciake also could be agituika ndakatuika convinced ati Luo Nyanza ni mekumuhe na njira njega no ecirie ringi gukiambararia mundu ta mundu gwitwo Musalia Mudavadi gutuika running mate hihi no gukimuteithie for once kugia na block ya Western hihi no ecirie uguo na no agerie kandi iyo angigikorwo ni aka drop kithure kindiki tondu ti ati no nginya kindiki aka drop ta running mate president no aya karora one ku drop uyu ndahingura floodgate ya andu othe maranyita mbaru kunjira ikira ni ithuĩ tũraqualify koguo ri kaba auge atiriri ngukorwo nake no inyue yangi ni ngomu accommodate na njira cihana ona nona okay njagunyitirira riciria riu reke tukorwo tukimamenyithia uhoro wigie muthenya wa rucio muthenya wa Jumamothi tariki 8 Kameme FM na Kameme TV ni magakorwo magikurehera mugithi wa mashujaa kuria mwena wa Naikuru na ni thiini wa Jacaranda Sports Bar and Grill kamtinio ya Naikuru ni wega ugathie ugacemania na pilot mwenyewe first officer Jeff Joroge oro hamwe na mundu gwitwo DJ Karis 254 nigetha ugakorwo ukiamukira mugithi na mugithi ugagukinyira live kuhitukira Kameme TV ririkana ni muthenya wa rucio kuria Jacaranda Sports Bar and Grill kamtini ya Naikuru reke tumukie ro hanini turacokereria
Kameme TV. Hihi tokoro uhuthagira thimu yaku o kuhura gutuma SMS kana gutumira WhatsApp tu ureke tugucanure uria ungihota kwigira iheo nayo jishikie rewards urafata o ku download app ya Stahili weke survey o nini uheo data any more internet more life gutire gweterera na ndurarihio onaki nitunyitanire na endia indo mwanya matukaine na thondeki indo gutigirira o ate wagura kindu ukaheo rewards. Download Stahili app omothe wekira special code Kameme TV na hau otuguo na iheota cashback coupons. It's that simple. Zawadika pap na Stahili. Tonight on the African sky, you know the kingdom's fall, by the right to the African sky. Greetings Nairobi, this is the invite you on call the K24 Central Good Vibes Festival live in Nairobi, Kenya at the Jamhuri Park. It will be late Saturday, November 22nd, 2025. Get your tickets. It's gonna be epic. When we are united, we'll be so strong. Renewed Molfix is now even more absorbent with double-layered upper surface. Only 20 Kenya shillings, single-piece Molfix at your duka. Usife moyo, weka matumaini yako hai. Ipo siku, maombi yako yatatimia. Ipo siku, neema itashuka maishani mwako. Zidi kuweka matumaini yako hai. Kwegwatra skiza tune, tumaini, hihinya, *811, *48 hash. Wegwatra skiza tune, tumaini dhimwene ya kumothe, *811, *48 hash. O kiumia tafarira ino ya twake wikaro waku na muthoni ciehanda thaa 2 cia utuku o guku gwa Kameme TV. Tukoragwo muhari wa mbere gukuonia marima na gukwiyira thiri ciothe urabatara kumenya cia real estate. Kana we macaria-ini ugietha buroti, nyumba irakwo mahinda maya, kana ndiku wigithie wina buroti urenda gwaka mucii wa kiroto giaku. Ona kana tukurutire wira wa moko ta kuhaka rangi, wira wa thitima, tairo na mangĩ maingĩ. Twi haha ni undu waku. Timu yetu ya Ifundi Home Services inasimamia mpango mzima. Ni twihariirie gukunyita guoko thabarĩ yothe ya kũgĩa na wĩikaro na gũtiga wĩ mũkenu na wĩna thayũ wa meciria. Baltank Africa nĩ kambuni ĩrutaga wĩra wa kũmanage gĩko kĩa mũciĩ. Nĩ tũcemanie mũthenya wa kiumia na ũririkane ino ti tabarĩra ta iria ingĩ, nĩ rũgendo rwa gũthoma, kũhĩga na gũkinyanĩria kĩroto gĩaku, na o ta mũtugo o mũndũ nĩ mũrore. Gatho muno makiri nyothe munathie na mbere gwikarania hamwe na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũrĩ haha na Njogu wa Wachira tukimurika maundu matiganite uria uteti urathie na mbere ukigariuraga guku bururi-ini na nginya horo wegie maundu ma bururi wa Tanzania. Nĩ ngatho nyothe murathie na mbere kutwarana hamwe na ithuĩ. Reke tumurike ndũmĩrĩri cigana ũna iria mũrathiĩ na mbere gũtũtũmĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Mũndũ gwĩtwo Pretty Esther, good morning, thengio nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ. Dedan Mkungi, good morning, asante sana. Mũndũ gwĩtwo DJ Pointer, good morning.
Charity Jerry, good morning. We mwena wa Maua Town, asante sana. Jose Mokorino, good morning. Abida Maris, asante sana ni gukorwo wi hamwe na ithwe. Mundu gwitwo Simon Maina Maish, good morning. Thegio ni gukorwo hamwe na ithwe. Kama Musenangu, we mwena wa Gatondo South, Samuel Maina, thegio muno makiria. Mary Hector, good morning. Thegio muno we mwena wa Kiamwagi. Mundu gwitwo Mase wa Kamwagi, good morning. Mundu gwitwo SK Nyide, good morning. We mwena wa Kayole Central Ward, asante sana. Gitao Karano, good morning. Ni gukorwo hamwe na ithwe rushini rwa umuthe. Jogu ni turamenya tutigaritie twi mweri uria by elections ifatie gukorwo ikihandika. Yes. Na nitukoretwo tukiona mogaruruku amwe makirekia muhuraniri wao. Ni undu wa ciama ingi. Ndiramenya ithurano ici gukorwo na itemi ririku. Nitukoretwo tukiona hindi iria mundu gwitwo president ari kuria mwena wa Kakamega mĩario iria yari kuu, na nitwakorirwo tukiona ona mundu gwitwo Musalia Mudavadi akiaria muno makiria ni horo wigie giturwa kia Malava. Maundu maya mothe uramona na njira iriku, na ithurano ici ikurehe mogaruruku mariku mbere ya githurano kinene? Tondu wagweta Malava ri tutanathie mbere tondu mbere ni important to us ta kirimari. Yes. Ingiamba guikarwo hau Malava hanini ri githurano kihituku mutigaire Malulu Ijedi aingiri na kiama kia ANC na baigire kou ari Seth Panyako na kiama kia UDA. Thaici Seth Panyako ucio ari na baigire. Thaici ne candidate utari wa UDA, ne candidate wa mung'ethaniro wa DAP Kenya. Yes. David Dakwa uri rugamite na UDA thaici ndari githurano-ini kihituku kou Malava. Tondu namba itha twetagwo mundu wetagwo John Manyasi wa kiama kia ODM, na thaici arugamite na kiama kingi gitagwo kaine muno. Ni arugamite ucio wari na kiama kia ODM. Oguo already ni urona ginya dynamics cia kuku kwene ni icenjetie to the extent that mundu uria umirira ni namba ingi natigitwo na kura 2,000. Yes. Panyako atigitwo na kura 2,000 ni mutigaire Malulu Ijedi. Ndirakiuga ni gucenjetie ati uria wari candidate wa UDA thaici ni athamite. No ho ningi tutigakiriganirwo ni atiriri ANC na UDA mari mwahoi ngwataniro-ini imwe ya Kenya Kwanza. Tukiyuria atiriri tondu Malulu Ijedi ari na kura 22,000 na Seth Panyako ari na 20,000 icio ni vote tu. Hihi ni kuga arumiriri Malava 42 mari ya President William Ruto. Agiko hihi ugo niguo gwakiriri thaici mekurora mwena uriku. Na tondu Panyako ari na ciake 20 hihi ni maintainite 20. I mean if he has maintained his 20,000 iria ni nacio last election, then arabatara kuongerera kura nini muno nigetha kuyukia uhotani. Na thaici ni arakigeire support ya DCP, na tutingihuthia DCP given that mundu gwitwo Cleophas Malala akoretwo ari muteti county-ini ya Kakamega. Ni atungatite county yo ginya ta senator na ni arugamaga governor. So kurio dynamics oici ya kundu kuu, na therefore ingienda gwitikia candidate uria urarugamaga na kiama kiu no candidate nake urari na meri no guo aratwikire ni ego support ati candidate wa DAP Kenya, candidate ucio Busiega wa DCP a support Panyako wa DAP Kenya ni eguteithia hari ko galvanize support for the purpose ya kuona kana Panyako no Panyako angikioya